athamaki Jehova niwe wathanĩte rĩathani rĩu rĩkoniĩ onjorithia nĩguo aninithia ihingo ciao iria nũmu. Agĩkiuga atĩrĩ, we mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Sidoni, o we ũtũire ũhinyagĩrĩrio, ndũgacoka gũkena ona rĩ. Arahũka ũringe iria ũkinye Kitimu, no rĩrĩ ona kũu ndũkona ũhurũko. Ngai angĩrotũiguĩra tha, na Ngai angĩrotũteithia, Ngai ũngĩrotũrora na ritho rĩaku rĩrĩ tha, ũngĩrotũiguĩra tha Mwathani, ũngĩrotũririkana kũrĩa Ngai witũ tuthiĩte kinyume na wendo waku Ngai, tũiguĩre tha mũtũra muoyo, nĩgetha ndũkanakinye handũ tũthinĩkanie kwa ngoma. Tũiguĩre tha mũtũra muoyo. We nĩwe ũrutaga wĩra waku Ngai ta ũrĩa warutire Turo, na nĩwe ũkwĩrutĩra wĩra ũyũ Ngai, tondũ na mahinda maya hinya na ũhoti wa kũruta wĩra iguoko-inĩ gwaku. We nĩwe wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Woiga nĩ ũkũninithia mwĩtĩo wothe na nĩ ũkũũthahia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũririkane Ngai, tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai witũ. Ithe witũ ũgĩũka kũruta wĩra waku na ũgĩũka gwĩka ũrĩa woiga, tũiguĩre tha Ngai, tũhonokie nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na tondũ ndũramakio nĩ ũnene, na ndũramakio nĩ ũtonga, ona ndũramakio nĩ ũtĩĩku, na ndũramakio nĩ fedha kana thahabu iria irĩ kuo, iria ciĩhairwo nĩ andũ aku, tũririkane nĩ twagũthaitha. Ririkana bũrũri ũyũ Ngai, wĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ waku Ngai. Ũririkane ũgĩũka kũruta wĩra Ithe witũ wa matu-inĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ gũkũgiria ũrute. Ũgĩũka gwĩka ũrĩa ũcirĩire gwĩka, tondũ gũtirĩ mũndũ gũkũgiria. Tũhonokie no tũthare ithuĩ na ciana citũ Ngai, tũthare mũthamaki wa thamaki, tũtharĩre mawĩra maitũ Ngai, tũtharĩre biacara citũ Ngai, tũthare nĩ twagũthaitha. We wĩikarire gĩtĩ gĩa ũthamaki, tũthare nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi. Ngai witũ tũtigithũkanie na maroho mothe, no tũtigithũkanie na ũrutithania wa wĩra ũyũ Ithe witũ wa matu-inĩ ũtarĩ na umithio Ngai, nĩgetha ũgakora tũciarĩte maciaro, nĩgetha ũgakora tũciarĩte anake, na ũgakora tuongithĩtie airĩtu, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩgetha kĩhingo gĩkĩ gĩtikanarute ũira, kiuge atĩ ona ndirĩ ndagwatwo nĩ ruo ta rwa kũrũmwo, ndirĩ anake na ndirĩ airĩtu. Ngai witũ ndũkanatũkore twĩnyitĩire ũtonga, no ũtonga nĩ wa gũthira. Ngai witũ ũratwĩra tũciare maciaro marĩa magĩrĩire ma gũgũkenia Ngai. Tũhithũrĩrie hitho ĩno Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai Ithe, o ithenya rĩaku Ũtatũ Mũtheru wa Ngai, nĩgetha ũtũrute na ũtũiguithie wendo waku. Na harĩa itangĩkinyĩria mũthamaki wa thamaki gũtaũra kiugo gĩkĩ gĩaku, netia ũũgĩ wa Roho waku Mũtheru, nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ ũtũrute na ũtuonererie ũrĩa Ithe witũ kiugo gĩaku kĩrenda kuga, na ũrĩa ndũmĩrĩri yaku ĩrenda kuga Ngai, na ũrĩa ĩrenda kwaria. Kaneana ibada ĩno moko-inĩ maku, na rĩu gũthiĩ na mbere mũthamaki wa thamaki, hau tũkinyĩte nĩwe Ngai, na rĩu gũthiĩ na mbere maũndũ marĩa mothe matigaire mũtũra muoyo me guoko-inĩ gwaku Ngai. Tũrahoya ũũgĩ wa Roho waku Mũtheru, nĩgetha tũgĩe mbere mũthamaki mũnene, na tũtikũhotwo na tũtikũrigicwo nĩ ũthamaki wa nduma, tũtikũrigicwo nĩ meciria ma thũ Ngai, nĩ tondũ Roho waku Mũtheru e mbere itũ. Tweneana moko-inĩ maku igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai, naguo ũndũ ũrĩa ũtigarĩrĩire mũtũra muoyo wĩ guoko-inĩ gwaku Ngai. Tĩkĩra gũtwarana na ithuĩ Ngai o kinya rĩrĩa tũrĩrĩkia ibada ĩno mũtũra muoyo, na ndungata yaku mũthamaki wa thamaki Bishop mũtũra muoyo twamũneana moko-inĩ maku Ngai witũ. Ithaa rĩrĩa rĩngĩmuohora Mwathani twamũneana guoko-inĩ gwaku Ngai witũ, tondũ we nĩwe ũrutaga wĩra Ithe witũ wa matu-inĩ ũrĩ thĩinĩ wake kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nacio ndungata iria ingĩ irĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai witũ mwene hinya na mwene ũhoti, o harĩa mũndũ angĩnyita itemi Ngai, twetie ũũgĩ wa Roho waku Mũtheru, twetie ũtaarani waku Ngai ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ tũtikae kũrigicwo nĩ mabata marĩa ma ndũire, nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte thigari ciaku Ngai. Tweneana moko-inĩ maku na twaneana maũndũ mothe moko-inĩ maku. Kĩgoco twakĩneana moko-inĩ maku Ngai, tũharũrũkĩrie nyĩmbo cia gũkũgoca Ithe witũ wa igũrũ, tondũ wĩ Ngai. Tũharũrũkĩrie riri waku Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru ndahoya ndetĩkia na ndagũcokeria ngatho. Amen, amen, amen. Kũrĩ bũrũri
mwega wa gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ mehumbĩte riri wa gatũrũ niĩ rĩu gũkũ thĩ nĩkuo ndekete ai niĩ arĩa mekumbũra atĩ Jesũ nĩ mwathani ta ũrĩa Petũrũ moimbũra niĩ ciana cia Ngai thiaga imwe nao niĩ tondũ nĩ kũrĩa ingĩ marũmĩrĩire ikundi makiugaga nĩ watho marũmĩrĩire niĩ ngoro-inĩ ciao matirĩ mwĩhoko mbere ni natuo tũnua twao tũitaga ndeto ta nacio nĩmĩ ciao itarĩtwo mwaki ni twakinya harĩa Mwathani ahũragĩrwo tũkĩruta ũira o ũrĩa mũndũ etĩkĩtie amwe makararia ndeto cia tũhũ niĩ mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama ni thakame yaitĩte karĩra ta ya mbiri bendera rũgame ya ũhotani niĩ na inyuĩ arutwo a Jesũ rũmiai ũrĩa ndamwĩrire ni na mũtikamakio nĩ marĩa me mbere yanyu kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotani atĩ hitho nĩ nene iria ihithĩtwo thamaki niĩ Mwathani nĩarenda tũthiĩ tũkamoimbũrĩre nĩguo ngoro ciothe imwĩtigĩre niĩ gwaikio mahiga Stefano nĩahũrirwo niĩ na gũikio mwaki-inĩ Shadiraka nĩmaikirio kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotani atĩ mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama niĩ atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa roho tũinũkio kwa Baba tũgatũrekwo niĩ kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ niĩ ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũ thĩ mehumbĩte ũira wa gatũrũ niĩ na inyuĩ arutwo a Jesũ rũmiai ũrĩa ndamwĩrire niĩ na mũtikamakio marĩa me mbere niĩ kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotani atĩ hitho nĩ nene ihithĩtwo thamaki niĩ Mwathani nĩarenda tũthiĩ tũkamoimbũrĩre nĩguo ngoro ciothe imwĩtigĩre niĩ mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama niĩ atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa roho tũinũkio kwa Baba tũgatũrekwo niĩ na inyuĩ arutwo a Jesũ rũmiai ũrĩa ndamwĩrire ũiye na mũtikamakio nĩ marĩa me mbere yanyu kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotani niĩ hitho nĩ nene iria ihithĩtwo thamaki ũiye Mwathani nĩarenda tũthiĩ tũkamoimbũrĩre nĩguo ngoro ciothe imwĩtigĩre ũiye mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama niĩ atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa roho tũinũkio kwa Baba tũgatũrekwo atĩ hitho nĩ nene iria ihithĩtwo thamaki niĩ Mwathani nĩarenda
tũgũthiĩ tũkamũihũrĩra nĩguo ngoro imwĩtigĩra atĩ nĩ maikirio kũu guothe Ngai witũ nĩ mũhotani. Twagũtĩa Ngai arĩa me muoyo na twagũcokeria ngatho. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twĩ moko-inĩ maku ona rĩu Ngai, tũkĩhoya gũtongorio nĩwe, tũkĩhoya kũrĩithio nĩwe, tũkĩhoya kũgitĩrwo nĩwe. Twetie hinya waku Ngai naguo ũgĩ wa Roho waku Mũtheru. Thamaka mwene hinya, thamaka mũthamaki wa thamaki. Na tondũ nĩ hĩndĩ ũgwete gũthamaka thĩ Ngai, thamaka rũcinĩ rũrũ, thamaka ibada-inĩ ĩno, thamaka ngoro-inĩ citũ, thamaka meciria-inĩ maitũ, ona mĩrĩno-inĩ itũ ithe witũ wa igũrũ. Tũtherie no twamũre Ngai witũ, tũtuĩke igongona rĩega rĩ muoyo, nĩgetha tũgũkenia mũtũra muoyo na tũkenie ithe witũ rĩ igũrũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tweneana moko-inĩ maku na twekunĩka na thakame yaku. Nĩ tondũ wa Roho ũrĩa wĩrĩhagĩria ithe witũ, twekunĩka na thakame yaku na tweria rũigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, nĩgetha ũtũhonokie kũrĩ matũhũhũ ma nduma, ũtũhonokie kũrĩ matũhũhũ ma Saitani, na ũtũhonokie kũrĩ roho ũrĩa ũkararagia, kũrĩ roho ũrĩa ũtaiguaga, kũrĩ roho ũrĩa ũtendaga kwĩrwo, kũrĩ roho ũrĩa ũtendaga kũigua, na ũrĩa ũtendaga kũnyita kiugo gĩaku. Tũhonokie no tũtigithũkanie naguo, nĩgetha ithe witũ wa matu nĩ twĩgwatĩre hinya waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai, nĩ wega igũrũ rĩa ũndũ wothe mũtũra muoyo. Nĩ twakũnenegia, twagũtĩa na twagũkumia, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru ndahoya ndetĩkia, ona ningĩ ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Pastor Gathi. Amen, amen. Hũrĩrai Jesũ rũhĩ rwega. Tũmũkenere nĩ ũndũ wa kiugo kĩu twaheo kiugo kĩa bata mũno. Nĩ tũikare ithiĩ ndagĩka ĩmwe kamũira njĩte ũcio ũngĩ gũtũtwara ithenya rĩu rĩngĩ. Kiugo kĩu kiuma kĩega mũno, na hĩndĩ ĩrĩa pastor kwaragia kiugo kĩu nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kiugo kĩu na ũrĩa ũrathi ũcio wahingire. Ũngĩthoma mabuku ma history, itũra rĩu rĩetagwo Turo kana Taya rĩtitũraga. Mwathani agocwo. Itũra rĩu rĩatuĩkire rĩarikĩrĩire na thĩ, na nĩ mwaka-inĩ wa 1914 nĩguo rĩarĩkire kũdiscover atĩ rĩarikĩrĩire kũ na thĩ. Mwathani agocwo, rĩkĩhumbĩrwo nĩ iria, no ũtonga warĩo wothe ũgĩka atĩa ũkĩthira. Mwathani agocwo. Ũndũ ũcio nĩ ũkũnjĩkĩraga hinya mũno, tondũ nĩ ngũririkanaga ngũnyitithanagia kiugo kĩu na kĩrĩa twathomeirwo mũthenya wa Sunday, ũrĩa twerirwo atĩ Musa erirwo andĩke Joshua akĩiguagĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ Amalekite matageka atĩa matakaninwo. Mwathani agocwo. Na mĩaka 400 thutha wa ciugo icio kwandĩkwo, Ngai akĩarahũra Saũlũ, akĩĩra Saũlũ athiĩ akanine ya Amaleki. Mwathani agocwo. Amanine kĩ? Amanine biũ, tondũ ũrĩa mekire. Mwathani agocwo. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, morathi maya mandĩkĩtwo Bibilia-inĩ nĩ mahingire, ona marĩa twetereire no mekũhinga. Koguo twĩrwo mũndũ wa mũndũ nĩ agacoka rĩ, tũtige kũgĩa na nganja nĩ ageka atĩa, nĩ agacoka. Twĩrwo nĩ gũkagĩa na rapture rĩ, tũmenya nĩ ĩkagĩa, atĩ nĩ ũgaikara ũguo mata tũikaranĩtie nawe, tũthĩrĩrie wone haiya ĩrĩnji na athiĩ kũ, ukirora pastor Lucy athiĩ kũ. Mwathani agocwo. Tũtuĩkaga arĩa atheru nĩ mageka atĩa, nĩ makoyo, na arĩa magakorwo muoyo nĩ mageka atĩa, nĩ makeyonera. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ngũcokia ngatho mũno, nĩ ũndũ wa ũguo pastor tũhe kiugo kĩu na tuonie ũrathi ũrĩa ũhingaga, na tuonie Ngai nĩ ũkinyanagĩria maũndũ macio na nĩ ũhingagia maũndũ macio mothe. Hau hangĩ nĩ ngwenda kuga atĩ no kũharĩria tũraharĩria ngoro citũ. Mwathani agocwo. Ngoro ĩ bata mũno kũharĩria, na hĩndĩ ĩrĩa ũkwĩrwo ũke kĩgongona-inĩ he bata gũka na ngoro ĩkĩte atĩa, ĩharĩirio. Ningĩenda wone tarĩ mũgũnda ũkaga naguo kũhandwo kiugo. Rĩu we nĩkĩ ahandwo, mũgũnda waku ũhuana atĩa, tĩri waku ũhuana atĩa, ngoro ĩrĩa yahandwo kiugo kĩu ĩhuana atĩa. Ta wĩcokere wĩyũrie, ngoro yakwa ĩhuana atĩa. Jesu nĩ aririe ũhoro wa matĩri mana thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko, akiuga gwĩ tĩri warĩ mahiga. Mwathani agocwo. Gwĩ tĩri warĩ njĩra,
Gwĩ tĩri warĩ na mĩigua na kwarĩ tĩri mũno, waku nĩ ũrĩkũ? Mũhuri wa mbeũ ndarĩ hĩndĩ angĩahurire mbeũ mahiga-inĩ. Koguo nĩ kuuga tĩri ũyũ nĩgetha ũtuĩke mahiga, kwĩ hĩndĩ warĩ tĩri warĩmagwo ũgĩtuĩka mahiga. Na koguo nĩgetha ũcoke ũtuĩke tĩri ũrĩa warĩ, nĩ wabatiĩ weherio mahiga. Tĩri ũrĩa warĩ njĩra, warĩ mũgũnda mwega mũno, na watuĩkĩte kĩ? Njĩra. Watuĩkĩte njĩra nĩkĩ? Nĩ shortcut. Mwathani agocwo. Kana mũtionaga mĩgũnda ĩngĩtuĩkĩte shortcut, nginya mwene atũraga irigaga mĩigua andĩkĩte hakuna njia, no andũ mokaga makeheria mĩigua na mageka atĩa? Makahĩtũka. Hihi we waku nĩ njĩra? Waku nĩ njĩra? Atĩ kiugo kĩu kĩahandwo ũguo kĩagwa kĩ? Njĩra-inĩ. Nĩ watuĩkire shortcut. Wakwa hihi nĩ shortcut ĩyo. He tĩri ũngĩ warĩ kĩ? Mĩigua. Waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ mũnoru nĩ mĩigua kana nĩ mahiga? Harĩria ngoro yaku, ũtũkũye ngamba nĩgetha wĩke atĩa? Ũharĩrie mũgũnda waku. Mwathani agocwo. Nĩ ngwenda gwĩta Pastor Lucy oke atũtware ikinya rĩu rĩngĩ, na Ngai amũrathime. Pastor Lucy, karibu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kariki twagĩikara thutha ũguo. Tũine chorus. Nĩkĩ twaikara thutha? Nĩtuokokei. Gwathĩka nĩ Igai nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga. Gwathĩka gũkĩrĩte nginya magongona. Gwathĩka nĩ kwega, tondũ nĩkuo gũtũmaga nginya twĩgwatĩre igai rĩa matu-inĩ. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Na twĩhũrĩre rũhĩ nĩ tondũ wa gwathĩka. Tũrũgame na igũrũ. O tũgĩthiaga na mbere, tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩega Ngai atũharĩrĩirie. Nĩ atũgomanirie mũndũ na rita rĩake atũrehe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tũgĩe na ihinda rĩa kũrĩrĩra ngoro citũ, tũgĩe na ihinda rĩa kũrĩrĩra mĩoyo itũ, tũgĩe na ihinda rĩa gũthagathaga ngoro citũ, toguo twarĩkia kwĩrwo nĩ Pastor Gathu na twerwo nĩ Pastor wa Gĩtukũ. Tũkĩhoyaga Ngai ahithe ũtungata ũcio wa Pastor wa Gĩtukũ, ahithe ũtungata wa Pastor Gathu, tondũ twaga ihinda rĩa kũhithithia ũtungata nĩkĩo muonaga maũndũ mokaga makaumĩrĩra, maũndũ maritũ magatũritũhĩra, makarĩria ũcio na magatũrĩria ithuĩ enyewe. Na koguo tũneane ngoro citũ mbere-inĩ ya Ngai o tũgĩthiaga na mbere nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, tondũ gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũthingi wa kĩgongona gĩa Theophilus gĩakĩtwo igũrũ rĩa kiugo, gĩakĩtwo igũrũ rĩa mahoya, gĩakĩtwo igũrũ rĩa kwĩnyihia, gĩakĩtwo igũrũ rĩa gũthaithana, gĩakĩtwo igũrũ rĩa kũrutwo nĩ Roho Mũtheru, nĩgetha tũmenyage ihinda rĩa kwĩhitha, tũmenyage ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ, tũmenyage ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Koguo o mũndũ atumũre kanua gake, tũthaithanĩre ngoro citũ twĩ mbere-inĩ ya Ngai o tũgĩthiaga na mbere tũgĩcokagia ngatho. Twagũcokeria ngatho mũno kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. Tũnyihĩte mũno magũrũ-inĩ maku rũcinĩ rũrũ Mwathani. Tũgũtĩĩte mũno kĩgongona kĩa riri na tũgakwambararia mũno Mwathani. Thengiũ Baba nĩ harĩa twambĩrĩirie o rũcinĩ Mwathani. Nĩ tuonete hinya waku, nĩ tuonete ũhoti waku Mwathani. Nĩ tuonete ũũgĩ waku Mwathani ũgĩthamaka na ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkuonete kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mbere-inĩ itũ Ngai, tondũ Baba nĩwe watwamũrire na ũgĩtwendithia ũndũ ũyũ Mwathani, atĩ tũkũrũmagĩrĩre na tũkumage thutha mũthĩnjĩri mũnene nĩ igũrũ rĩa mũnabii ũrĩa watwamũrĩire Ngai wa Isiraeli. Ahana ta mũrĩithi gatagatĩ-inĩ gaitũ mũthamaki wa Isiraeli,
nĩ tondũ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Jeremia 3 na mũraini wa 15 atĩ ithe witũ nĩ ũgatũruta guthini na gathini Mwathani wa Isiraeli, no tũrehere mũrĩithi ũrĩa mumiranĩtie ngoro nake kĩgongona kĩa matu-inĩ, atũrĩithagie na ũũgĩ na ũmenyi wa maũndũ Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩkĩo ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩithi waku ũrĩa twamũrĩire mũthamaki wa Isiraeli, atũrĩithagie na ũũgĩ na ũmenyi wa maũndũ mũthamaki, hĩndĩ ĩrĩa arĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na rĩrĩa atarĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ Baba. Ũũgĩ ũcio wa ũrĩithi ũgatũrĩithagia kĩgongona kĩa riri. Nĩkĩo twagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa ũhoti waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa riri waku Mwathani, wa kĩgongona kĩa riri ũrĩa ũhumbaga kĩgongona gĩaku o rũcinĩ, na nĩgetha mũthamaki wa Isiraeli maandĩko marĩa me thĩinĩ wa kũguũrĩrio maigaga Baba witũ nĩ harĩ na mũraika ũkaga na mũrangi gũthima Baba witũ arĩa marathathaiya Ngai thĩinĩ wa hekarũ, agĩtwara riboti mũthamaki wa Isiraeli, nĩ tondũ kiugo nĩ kiugaga itheri rĩtigathimwo Mwathani. Nĩkĩo tũranyiha mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩgũthaitha kĩgongona kĩa riri nĩgetha hatikagĩe na matheri mategũthimwo Mwathani nĩ mũraika waku ũrĩa ũrekereirie mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha oke athime arĩa marathathaiya Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai. Twakwambararia mũno mũthamaki wa Isiraeli, twagũcokeria ngatho mũno mũthamaki wa riri, tondũ wambanĩrĩirie na ithuĩ mũthĩnjĩri mũnene, ũtwaranĩte na ithuĩ kĩgongona kĩa riri. Baba no ũgũtwarana na ithuĩ gĩtagatĩ-inĩ Mwathani, ona kũrĩkĩrĩria nĩ tũrerĩgĩrĩra ithe witũ atĩ no ũgũtwarana na ithuĩ we mwene hinya wothe, nĩ tondũ Baba witũ maũndũ mothe me moko-inĩ maku, hinya wothe wĩ moko-inĩ maku, ũhoti wothe wĩ moko-inĩ maku, riri wothe wĩ moko-inĩ maku. Nĩkĩo tũreneana mbere-inĩ yaku Ngai, tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, twĩ ciana cia tũhĩĩ na ciana cia tũirĩtu, tũgĩkwĩrĩgĩrĩra mũthĩnjĩri mũnene na tũgagweterera Ngai atĩ kĩrĩa gĩtũmire ũtũgomanie mũthenya wa ũmũthĩ no ũgũtũma tume twĩnakĩo Mwathani, no ũgũtũma tume ngoro citũ ikuũkĩirwo nĩwe, no ũgũtũma tume ngoro citũ itaũkĩirwo nĩwe, no ũgũtũma tume tũgarũrĩire mĩthiĩre ĩrĩa tũthiaga nayo, no ũgũtũma tume tũkwendete makĩria, no ũgũtũma tume tũkwĩrirĩirie makĩria, no ũgũtũma tume tũkwĩhokete makĩria, tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti kĩgongona kĩa riri. Nĩkĩo tũtangĩtigithĩria Jehova gũgũcokeria ngatho mũthamaki wa thamaki, nĩkĩo tũtangĩtigithĩria gũgũthathaiya kĩgongona kĩa riri, nĩkĩo tũtangĩtigithĩria kuga ũrĩ mũnene mũthamaki wa thamaki, nĩkĩo tũtangĩtigithĩria kuga ũrĩ mũtheru kĩgongona kĩa ũhoti, nĩkĩo tũtangĩtigithĩria gũgwĩta Baba nĩgetha ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩkĩo tũtangĩtigithĩria gũkwĩhoka kĩgongona kĩa riri, tũkĩhokaga Baba wĩtĩkio witũ no ũkũwongerera na no ũkũwĩkĩra hinya, tondũ nĩwe mwene ũhoti wothe Mwathani. Wĩtĩkio Baba wa gũgwĩtĩkia Jehova Ngai umaga na kũrĩ we kĩgongona kĩa riri, tũgagũtĩĩa mũno Mwathani, tũgagũcokeria ngatho mũno Mwathani, tũgakwambararia mũno Mwathani, tũgakũnenehia mũno Mwathani, tondũ twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai, twĩ hema-inĩ yaku ya gũtũnganwo, twĩ nja-inĩ ciaku kĩgongona kĩa riri, o kĩrĩa maandĩko mararia thĩinĩ wa Thaburi atĩ tũtonyere nja-inĩ ciaku na ngatho, tũtonyere nja-inĩ ciaku tũgĩkũngũyagia nĩ tondũ wa mawĩko maku Mwathani marĩa ũtwĩkĩire mega na ma ũtugi mũthĩnjĩri mũnene. Tũragũcokeria ngatho Baba, tũgĩkwĩra Mwathani wa Isiraeli ũtũiguĩre tha ithuĩ ndungata ciaku cia andũ anja na cia arũme Mwathani, ũtũkinyĩrie wega waku kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiganwo nĩ wega waku mũthamaki wa riri, tũiganwo nĩ wega wa matu-inĩ mũthamaki wa Isiraeli, tũiganwo nĩ ũhoti wa matu-inĩ kĩgongona gĩtheru, tũiganwo nĩ hinya waku kĩgongona kĩa riri ũrĩa ũrekagĩrĩria arĩa ũkwenda Baba. Ithe tiwe werire Musa mũthamaki atĩ ũcayaga kũrĩa wendaga Mwathani, ona kũrathima ũrathimaga kũrĩa wendaga Ngai. Ithe tiwe kĩgongona kĩa riri ũharũrũkagia hinya waku na ũhoti waku aba mũthingu Jehova Ngai wa Isiraeli, kĩndũ hatarĩ gĩgakorwo gĩ kĩndũ kũrĩ Mwathani. Nĩ tiwe waririe na ũndũ wa Ayubu Ngai atĩ kĩndũ gĩgĩko Mwathani nĩ ũrutaga kĩndũ gĩtheru he kĩndũ gĩgĩko. We nĩwe twĩhokaga na nĩwe twĩrĩgagĩrĩra, andũ nĩwe Ngai witũ,
niwe mwihoko witũ, niwe kĩrĩgĩrĩro gitũ, nĩkĩo tũtũraga tũkũgocaga tũgũcokagĩria ngatho. Awa ndũkanareke tũnoge Baba twĩ mbere-inĩ yaku Mwathani, mahinda ma gũgũthathaiya Mwathani, mahinda ma gũkwĩnyihĩria Ngai, mahinda ma gũgũcokeria ngatho Mwathani, mahinda ma gũkwenda Jehova, mahinda ma gũgũtĩĩa Mwathani, ona mahinda ma kumbũra kiugo gĩaku twĩna ũcamba wa Roho Mũtheru. Ndũkanarehe tũnyihanyiherwo Mwathani nĩ macio kĩgongona kĩa riri, tondũ nĩwe ũthamakaga Mwathani matu-inĩ nginya gũkũ thĩ. Ngai we nĩwe ũthamakaga Baba maria-inĩ nginya thĩ nyũmũ Mwathani, we nĩwe ũthamakaga Jehova rĩera-inĩ, mũthamaki wa Isiraeli, na ũthamaki waku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩguo tũrahoya ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, harĩa tũthamakiire nĩ tũracokia ngatho. Nĩ thengio nĩ kiugo gĩaku kĩaheanwo mũthĩnjĩri mũnene, nĩ thengio nĩ gũthathaiya tũgũthathaiĩtie Baba, nĩ thengio Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Baba, ona nĩ kũina tũkũinĩire Mwathani, na nĩ tũrehoka na tũkerĩgĩrĩra atĩ nginya ithaa rĩrĩ Mwathani no ũgũkorwo hamwe na ithuĩ Baba, ũtuonererie ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ũtuonererie njĩra yaku Mũthamaki. Tũkiuma gũkũ tume twĩna rũgambi rwerũ Baba, tume twĩna rũgoco rwerũ thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩkĩo tũrakwambararia Mũthamaki wa thamaki, tũkiuga nĩwe mũnene na nĩwe mũtũgĩru, tũkiuga nĩwe Ngai witũ, tũkiuga nĩwe hinya witũ, tũkiuga nĩwe ũhoti witũ, tũkiuga nĩwe kĩrĩgĩrĩro gitũ, tũkiuga nĩwe Ngai ũrĩa mũtheru mũno, tũkiuga nĩwe Ngai ũrĩa mũnene mũno, tũkiuga nĩwe Ngai ũrĩa kĩhoti mũno, Ngai ũrĩa wenyenyagĩire manginya itina ciacio, Ngai ũrĩa Baba witũ Jehova mũthamaki wa thamaki, ũtũmaga kũgĩe njĩra nginya maria-inĩ Mwathani, Ngai ũrĩa ũtũmaga Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki kũgĩe ũtheri nginya mĩkuru-inĩ mũthĩnjĩri, Ngai ũrĩa wombire igũrũ na akĩũmba thĩ, Ngai ũrĩa ũnyitĩrĩire mĩoyo nginya ya thamaki. We nĩwe tũratũgĩria, we nĩwe tũragoca, we nĩwe tũrenyihĩria, we nĩwe tũrambararia, we nĩwe tũrathathaiya, we nĩwe tũracarĩrĩria ota manage marĩa mahitharĩte Mwathani. Nawe Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũtheru na gĩa ũthĩnjĩri, ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha kĩgongona kĩa riri, nĩ tondũ tha ciaku Baba nocio ingĩtũigana, tha ciaku nocio cingĩtũtwara, tha ciaku nocio cingĩtũkinyia kũrĩa twĩriragĩria na kũrĩa twendaga, tha ciaku nocio ingĩtũharũrũkĩria ũhoti wa Roho Mũtheru, tha ciaku noguo ingĩtũharũrũkĩria ũthamaki wa matu-inĩ, thirikari ya matu-inĩ ĩkorwo hamwe na kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, kũrĩa guothe kũgomanĩtwo Jehova nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku Baba. Theophilus ciothe handũ ciarũma, arĩ TV-inĩ, arĩ online-inĩ Mwathani, arĩ makanitha marĩa ũheanĩte Jehova, wĩtĩkĩre kĩgongona kĩa riri kũharũrũkia ũhoti waku na hinya, tũkũmenya makĩria, tũkwende makĩria, tũtaũkĩrwo nĩwe makĩria. Awa mũthingu Jehova mũrĩithi mwega, we mũnene wa anene, we mũthamaki wa thamaki, we Mwathani wa athani, we kĩgongona kĩa riri, we mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, ũkaiyũrwo nĩ ũtugani. Baba ndũrĩ watiganĩria wĩra wa moko maku, twetereire Baba na tũkerĩgĩrĩra Ngai harĩa ũtũrutĩtie ona harĩa ũtũkinyĩtie, atĩ ndũgũtũtiganĩria hamwe na bamĩrĩ citũ, ndũgũtũtiganĩria hamwe na rũru rwaku rũrĩa rũkĩte na rũrĩa rũtokĩte, makanitha marĩa mahingũrĩtwo na marĩa matahingũrĩtwo. Twĩrĩgĩrĩire Baba Jehova ndũgũtũtiganĩria, ũgũtũkua kĩndayaya, ũtũtware nginya mũthia wa rũgendo Baba. Tũhotithie mũthĩnjĩri, tũhotithie mũthamaki gũthiĩ na mbere Ngai wa Isiraeli, nĩgetha tuone mũthia wa njĩra ĩno, nĩ tondũ mũthia wa njĩra ĩno ngoro citũ inamĩtwo, ngoro citũ ina kwĩrirĩria, ngoro citũ ina kwenda Baba witũ gũkinya mũthia wa njĩra ĩno, na nĩgetha tuone kĩrĩa twĩrĩirwo nĩ Kristo. Paulo nĩ aigaga nĩ ihenya ateng'erete, nĩgetha enyitĩre kĩrĩa anyitĩirwo nĩ Kristo. Ona Musa nĩ kwĩrirĩria eriragĩria rĩrĩa wamwĩraga ambate kĩrĩma-inĩ acũthĩrĩrie bũrũri, ũkĩmuonia bũrũri wa Kanani, bũrũri wĩ iria na nyama, na ũkĩmwathani nĩ kwĩrirĩria eriragĩria kuona bũrũri ũcio. Nawe mũthĩnjĩri mũnene ũkĩmũrĩkĩria wĩra Ngai wa Isiraeli, ũkĩmwĩra ambate kĩrĩma-inĩ nĩgetha agakue. Awa mũthingu Jehova agĩkũringĩrĩria atĩ nĩ arenda gũthiĩ
bururi uria umuonetie mwathani ukimwira wega wake wakuo muigane Ngai uguo noroguo muthamaki wa muoyo rucine roro rwa umuthi turaririria Jehova Ngai ngoro citũ irakwĩrĩria mũno awa mũthingu Jehova Jire nĩ tondũ nĩ twatigire maũndũ maitũ nĩgetha tũkume thutha baba nĩ twatigire mũthamaki mũnene maũndũ manene Jehova Ngai tũkume thutha mũthamaki wa Isiraeli nĩ twatigire indo Jehova nĩgetha tũkume thutha kĩgongona kĩa matu-inĩ nawe baba witũ ĩkĩra magũrũ maitũ hinya nĩgetha gũkuma gũkũ tũkumĩte thutha gũtigatuĩke gwa tũhũ Jehova iyũria ngoro citũ hinya mwathani iyũria maroho maitũ hinya mũthamaki iyũria moko maitũ hinya kĩgongona iyũria meciria maitũ hinya kĩgongona nĩgetha mũthĩnjĩri mũnene tũgũtungatagĩra baba witũ tũrĩ na ngoro amwe tũrĩ na roho amwe tũrĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩmwe tũrĩ na wĩtĩkio amwe tũrĩ na hinya amwe tũrĩ na roho amwe Ngai ona ũbatithio amwe kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩo tũrakwambararia rũcinĩ rũrũ kĩo tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ nĩkĩo tũrakũnenehia rũcinĩ rũrũ tũkiugaga we nĩwe Ngai witũ we nĩwe twĩthurĩire baba witũ watwendire mbere watũkwende mwathani watwenda ũgĩtũgucĩrĩria torĩa Jeremaya aigaga atĩ nĩ kũgucĩrĩria wangucĩrĩirie na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka mwathani watũgucĩrĩirie baba na tũgĩkora twĩ mwena-inĩ waku Jehova harĩa tũkinyĩte kĩgongona kĩa riri nĩ haraihu mũno ha gũcoka na thutha harĩa hatigarĩte nĩho hanini Ngai kĩharũrũkie hinya wa matu-inĩ mũthĩnjĩri tũgĩe na hinya mwerũ mũthamaki wa matu-inĩ tũhote gũthiĩ na mbere Jehova Ngai tũtikae kuona na thutha mũthamaki tondũ kũrĩa tumĩte nĩ kũraihu harĩa tũtigĩtie nĩho hanini twĩkĩra hinya kĩgongona kĩa riri nĩgetha tũkinye baba tũrĩkia rũgendo twĩ nawe mwathani tondũ kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ kĩambĩrĩria gĩtirĩ na bata ta kĩrĩkĩrĩro mũthĩnjĩri mũnene Ngai ithe witũ tũrĩa wambanĩrĩirie na ithuĩ naguo tũrerirĩria ũrĩkanĩrĩrie na ithuĩ baba thĩinĩ wa rũgendo rũrũ mũthamaki mwega watuonereirie kĩgongona kĩa matu-inĩ ithuĩ nĩ gwĩkora twĩkorire Jehova Ngai tũkĩaria ũhoro wa hinya na ũhoti waku mũthamaki tũngĩũrio kĩambĩrĩria tũtingĩheana tũngĩũrio gĩtagatĩ tũtingĩheana tũngĩũrio kĩrĩkĩro tũtingĩheana nĩ gwĩkora twĩkorire mũthamaki wa thamaki hinya wa ũhoti waku baba witũ igĩtũkuhĩrĩria na igĩthamaka na igĩtwarana hamwe na ithuĩ mũthamaki wa Isiraeli na we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ hinya mũno we nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti mũno nĩkĩo tũrakwambararia mũno nĩkĩo tũragũthathaiya mũno nĩkĩo tũragũcokeria ngatho mũno nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria mũno twĩnama na twĩna wĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũgatũtiga Ngai ndũgatũtiganĩria thĩna-inĩ Ngai ndũgatũtiganĩria njĩra-inĩ ya rwaga Ngai ndũgatũtiganĩria mũiyũro-inĩ Ngai ndũkarekereria tũrĩo nĩ nduĩra Ngai ndũkarekereria tũmerio nĩ nduĩra Ngai ndũkarekereria baba witũ Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũrutani ũrĩa mwathani wa matu-inĩ wĩkĩrĩte harĩ mũnabii waku Ngai agatũruta mũthamaki wa Isiraeli maũndũ mau makandĩkĩka thĩinĩ wa ngoro citũ atĩ tũtingĩhoka kuo nĩguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma atĩ tũtirĩ hĩndĩ tũngĩhoka kuo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova tũkiuga tũtingĩhoka kuo nĩ marĩa tũiguĩte kĩgongona-inĩ tũtingĩhoka kuo nĩ marĩa twĩrĩirwo kĩgongona-inĩ tũtingĩhoka kuo nĩ marĩa twetereire kĩgongona-inĩ tũtingĩhoka kuo twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki wa Isiraeli twagũthathaiya mũno baba twakwambararia mũno mwathani twagũtũgĩria mũno Jehova twagũtĩĩa mũno Ngai wa Isiraeli twakwenda mũno mũthamaki wa riri tondũ nĩwe Ngai ũrĩa mũtheru mũno tondũ nĩwe Ngai ũrĩa kĩhoti mũno tondũ nĩwe Ngai ũrĩa mũigua tha mũno tha ciaku nocio ingĩtũtũũria tha ciaku nocio ingĩtũtwara tha nyingĩ kĩgongona kĩa riri tũkinyĩria tha ciaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩtwarana nawe mwathani tũgĩtwarana na roho waku Ngai tũgĩtwarana na hinya waku mwathani reke tũrutwo nĩwe tũrutĩke kĩgongona kĩa matu-inĩ waigire na kiugo gĩaku thĩinĩ wa Isaia atĩ o rũciaro mũthĩnjĩri
ndore wetiga ũtarĩ na mũira baba na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa Isiraeli tũranyiha mũno tũtue ira aku mũthamaki wa Isiraeli waigire Ngai wa Isiraeli atĩ tiga watigirie matigari tũngĩhanaine na Sodomu na Gomora thengio nĩ matigari marĩa ũtigĩtie Jehova thengio nĩ matigari ma ũnabii thengio nĩ matigari ma ũtũmwo thengio nĩ matigari ma ũrutani thengio nĩ matigari ma ũhunjia thengio mũthamaki wa Isiraeli nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwĩnyiheria nĩ twakwambararia nĩ twakwenda mũno twoiga we nĩwe Ngai witũ nĩwe tũrenda tondu niwe twihokaga niwe tuhingagĩria merirĩria ma ngoro citũ niwe tutwaraga na njĩra iria baba witũ ona tũtangĩenda tondu nĩ waririe na ũndũ wa kwĩra Petro atĩ hĩndĩ ĩrĩa agakũra agatwarwo na njĩra iria atekwenda na mwathani wa Isiraeli kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrĩ na ũira tũgĩthoma tondu Petro hĩndĩ yake agũka gũkua ona gũtuĩka nĩ akanĩte Jesu harĩa kabere aigire ndikwenda kwambũta mwathi wakwa akĩhoya kũinamanio nĩgetha ndakahananio na mwathi wake ũguo noroguo mũthenya wa ũmũthĩ tũragũcokeria ngatho twĩ mbere-inĩ yaku tũkiugaga Ngai wĩ mũtheru tũkiugaga Ngai wĩ hinya tũkiugaga Ngai nĩ ũrĩ ũhoti tũkiugaga Ngai wĩ mwĩhokeku tũkiugaga Ngai wĩ tha nyingĩ tũkiugaga Ngai wĩ mwega aba mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo tũrahoya tũgĩcokagia ngatho amen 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 hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ amen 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 koya tũikare thĩ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega Ngai witũ atũrehe thĩinĩ wa nyũmba yake kũigua nĩ tũiguĩte ũhoro nĩ tũhetwo kũhunjĩrio nĩ tũhunjĩirio kũinĩrwo nĩ tũinĩirwo kiugo kĩa Ngai kĩaragia gĩkoiga atĩ gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ harĩ mũndũ wĩna thaburi nake akĩine thaburi nĩ harĩ mũndũ wĩna rwĩmbo nake akĩine rwĩmbo gatagatĩ-inĩ gaitũ tũtiagĩte mũndũ wĩna rwĩmbo mũndũ wĩna thaburi mũndũ wĩna kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ tũrutĩtwo kwoguo tũtingĩtigithĩria gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make mega na ma ũtugi marĩa atũkinyĩrĩirie gũtũiguĩra tha citarĩ na gĩthimi atĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai agĩtũhotithia gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba yake tũticemanĩtie nĩgetha twarĩrio nĩ ateti tũticemanĩtie nĩgetha twarĩrio nĩ ũthamaki wa thĩ ũyũ ti mũcemanio wa cibũ ũyũ nĩ mũcemanio wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mũcemanio wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ mũcemanio wa magegania tondu mũndũ mĩrigo ĩrĩa atũrĩte akuĩte mũcemanio wa Ngai Ithe nĩ okaga akaiga we ũtitikĩte mĩrigo mĩritũ okana nĩ ngũkũhurũkia kwoguo mũcemanio ũyũ nĩ mũcemanio wa Theophilus Church Githurai 44 turagwitira kesha nene ya mahoya iria iharĩrĩirio nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel wa Kuria
Utuko wa umuthi no ukorwo ri wa toho mutheri tungiuka wage kwananiria hamwe na ithui. Na niaigua uria roho warera kanitha tondu muini wa rwimbo arainire araiga metha ni njare ya mugate wa muoyo. Roho niwe mugai uria ukurigwo ni hitho ekuinuka ahotie na ndone githi nake uria uinukaga ahotie ri na githe ndakinyaga haria akakianjia kuga riu urakimona atia riu uhoro ucio wakiwona atia agakorwo ni anjia gukirira umbi wa Ngai. Rekei tuteithio ni Roho Mutheru andu a Ngai twirute uria roho aria. Jesu Kristo athiaga akaragia na arutwo ake akamahunjagiria akaheana yani akahunjia akaheana uhoro kirindi-ini na aheana uhoro kirindi-ini arutwo ni mokaga makamuria Mwathani ukwendaga kuga atia tondu kirindi-ini hindi ria kirindi gikuithi gutuhunjagirio kila mundu angoro ni ta muthenya wa Sunday na ithe kanitha gutigioka kila mundu na githe uhunjio ndugukirekererio wa kila mundu wa kila kindu no Mwathani ukwendaga kuga atia hau. Mwathani niki gitumire tureherwo mwanake uguthioragwo ni ndaimono twarega kumuohora. Jesu akamera atia kwe ndaimono ingi citangiuma gutehingitwo kuria ai ni angirugamire kirindi-ini amere mwehingei kuria irio kirindi-ini amere mwehingei kuria irio na kuoguo hindi ria mwitano wa Ngai wetanwo thiini wa nyumba ya Ngai ona toguo twari na uhoro wa muthenya wa Tuesday mwitano wetanwo mundu uria mugi amenya wako rowe na ihinda ugoka nigetha woigue gukiranwo uhoro wa kwihingwo kuria irio tondu kwihingwo kuria irio gutingiranwo kuri andu ikonie maandiko thiini wa Isaia no igutwaranaga kwoguo tuthome thiini wa Jeremia tukinyite niki kamuraigua heo Francis karaigua heo. Amen. Bwana asifiwe. Ningi ndumiriri ya Jehova ikikinyirira Jeremia thutha wa muthamaki acina ibuku ria gikunjo. Ona mohoro macio Baruku andikite matuike moimete kanua ka Jeremia akirwo atiri tacoka wiyoere ibuku ringi ria gikunjo wandike thiini wario mohoro mothe maria mari ibuku-ini riu ria mbere ria cinirwo ni Jehoiakimu muthamaki wa Juda. Ndumiriri ya Jehova igikinyirira Jeremia ungithoma na hau kabere thiini wa Jeremia no ya 36 ni ukuigua uria Jeremia akinyiriirwo ni ndumiriri akira mwandiki marwa Baruku andike ndumiriri iyo na amiandika wa mithoma na hau ni ukuigua ati ni hari andu mathire kati ya uthamaki magethi Jeremia Baruku akirwo athome mandiko mau mandikitwo na hindi ria athomire mandiko mau mandikitwo andu acio makira mundu gwitwo Jeremia na makira mundu gwitwo Baruku mehithe
na maandiko mau magitwarirwo muthamaki na muthamaki atwarirwo maandiko mau ne atukoyanire muno na akiuga Jeremia na Baruku macario haha tondu twambiriirio omuraini u twambiriria haha ndomereri ya Jehova yakinyirira Jeremiah akirwo andike maandiko tondu o ruciaro kana o itena na itena Ngai ndarekagia anabii eri itura rimwe kwoguo itura riri ria Theophilus areketie munabii umwe tu na niwe Bishop John Githire ndarekagia anabii eri andu aria mariho ni andiki marua akira Jeremia andika ndomereri ya Jehova igikinyirira Jeremia akira Baruku mwandiki marua andika maundu maya ndirakwira kwoguo onabii ume iguru oke kwe Jeremia arie Baruku andike nie Baruku we niwe Baruku mwandiki marua na tondu ithuĩ tũrĩ andĩki marũa hĩndĩ ĩrĩa ndũmĩrĩri ya Jehova yoka nĩ thĩinĩ wa ngoro citũ tondũ maandĩko thĩinĩ wa Efeso nĩ maugaga atĩ nĩ kwandĩka andĩkire ngoro-inĩ ya mwandĩki ũhoro na ndwandĩkĩtwo na karamu karangi ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo na ũndũ wa Roho Mũtheru kwoguo ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩa werwo wandĩke ugakorwo we na makini muno ati auga ni Friday, first Friday of the month kwerwo ni kesha Friday ta kesha no 44 kwerwo ni Tuesday ni ngakorwo na ihoya ria mathaa meri haria mwandiki marũa nie ngũwagira na njoragirwo ni hinya tondu hindi iria munabii athwo ni Ngai nigetha tuke atuonie haria arutaga hinya wake Ngaiga no mahoya ma mathaa meri ndingĩgata tigiti wa 500 nigetha njuke mathaa meri njoke thie hau niho tũgũwagĩra na niho twĩkoraga nĩ tũragwa magerio-inĩ tondu hinya ũrĩa ũrekereirio haria tũraruta hinya witũ haria hinya ũcio warekererio ndiuma ho na nĩ hĩtũkĩrĩirwo kwoguo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkinyĩrĩrwo Jeremia akiandika uhoro uyu akiwaria toria aragia awaria uhoro ucio nani ngawoya ngandika thiini wa ngoro yakwa undu utegucoka gutharuka nitukoragwo na mabuku na nitwandikaga na tutingihota kwandika maundu mothe twandika mabuku-ini maya ri undu ucio githi ndugugithie ngoro-ini muthamaki uyu akiuga akireherwo maandiko macio maandikitwo ni Baruku akimacina haha uhoro wa gucina ri mwaki githe tiguo cinaga kindu kwi miaki ya mithemba miingi kwina mwaki uria hindi iria Saitani thiini wa Ayubu 2 athire kuhoya rutha he Ngai akimwira tiga ni tondu uirigeire mundu uyu na ciana thaka na mutumia mwega na indo njega tiga ni tondu muhete ngamira nyingi na mburi nyingi na ng'ombe tiga ni tondu muhete mwiri mwega na mutumia mwendete mundu angigutungatira akirwo umagara thie ohutie indo ciake no ndukahutie ngoro yake na githe tutiguaga ati mundu akaga mahomete githe itiguo riu takiuria yatiriri mundu ucio ndungate yo itigarire ri yona ni kwanjia kuhia ri ringi ni mutungu ta pastor Rusegire tiguo ihenya-ini tondu arona ta mwaki umumete thutha ri ihenya-ini riu atengerete agikinya he Ayubu ti muhomu muno riu othe ni mahia no ni ndeka atia na githe tutiona mwaki ni wacina indo cia Ayubu ucio githe ti mwaki githe tutiona mwaki naguo mwaki ni woka haha muthamaki auga ati gutire undu ona umwe mundu utagutungatira muthamaki uyu no nginya ikio mwaki-ini na tuona mwaki ni wongererwo ngumaita 7 wa Shadrach, Meshach na Abednego mutikae kwiciria ati gukorwo kigomano-ini kia Ngai uria mutura muoyo Ngai uria we iguru muno ati ni mwago ukoragwo ho thi athamitie kanua
ikondorete maitho ukondokondo ikondorete maitho thi nigetha gucine we ikihaririria miaki ukitigithukanio na Ngai waku miaki ino haririirio nigetha we guikio mwaki-ini gutiramakania kana ni muru wa nyukwa kana ni muru wa thoguo gutiramakania niki tate thi tondu ni woirigeirwo na warehwo thiini wa nyumba ya Ngai gitungano-ini kia Ngai uria wi iguru muno ti mwago wiho koguo hena mwaki wa Saitani we mwenyewe agethi gukuhoera rutha ni undu wa ucamba uria we naguo na ni undu wa kugwatiria kuria gwateirie hena mwaki wa thi ugikurora we nigetha utigithukanio na Ngai waku mwaki ucio oyo utwe gwathanwo wikio mwaki-ini kiugo kia Ngai gikaiga ati thiini wa 1 Thessalonians 5 ati hoyai mutegutigithiria mutikanae kuhoria mwaki wa roho tondu haha hena mwaki wa thi hena mwaki wa Saitani wa kuhoya rutha hena mwaki wa thamaki wa kuhoya uria urenda guikio mwaki-ini hena mwaki wa roho mutheru uria umaga giti-ini gio thinjiri mwaki ucio wa roho mutheru we thiini wa Zekaria 3 uhoro wa roirigo rwa mwaki ucio wa roho mutheru koguo riria woirigeirwo ni mwaki ucio wa roho mutheru ona miaki ingiathanwo wikio mwaki-ini ucio ndungitorio na ndungimaka urirugamaga ukainaga ukaina rwimbo ukaiga atiriri nituoei matharaita taru twaria tene tuoe kiugo tari ruyo na ngoya witikio tumbure Jesu ni mwathani no samba wa roho tondu we ni mwihokeku na ndagatutiga koguo waikio miaki-ini iyo na miaki mingi twanaikio tukaga kuhotana mutuikia akona ni tutwekire muhu akaga kuona akuria na githe ndikiria andu atatu ndirona andu aiga no mwahana muru wao no wamwirete muru wa Ngai uria hana na ndamuonete eritwo no wamwirire muru wa mundu umwahana muru wa mu andu acio makaumira nginya nguo ciao itafendetio ni mwaki andu acio makaumira nginya nguo ciao itekununga ndogo andu acio makaumira makiugaga ona twakua tutigutiga kumbura Jesu ni mwathani ona twakua tutigutiga kuruta wira uyu ati Ngai ni ahonokanagia Ngai uyu enda gutuhonokia mwaki-ini ni egutuhonokia aga kwenda gutuhonokia ni eguikara gutuhonokia na egutigwo ario Ngai na nigetha thiini wakwa kugie na ucamba wa roho na umiriri wa roho guturania atia na uhoro uyu ndiraheo urathiririo munabii Jeremia nigetha nie ndiwandike thiini wa ngoro yakwa na muthamaki ni athana maandiko mau macinwo tondu uyu ni mwaki ungi wa gucina maandiko hindi iria urakorererwo ni muritu hindi iria urakorererwo ni mothayo hindi iria urakorererwo ni moguta hindi iria urahurwo ni ihoru hindi iria urahurwo ni kieha hindi iria urathiririo hinyiriria mwari wa thoguo hindi iria urathiririo gwika maundu maria mathanitwo ni watho na maandiko maya watho ni wandikitwo thiini wa ngoro yaku thiini wa Thama 20 ya uhoro wa mathani ma Ngai uria turiaga mathani ma Ngai thiini wa Thama 20 mathani maya matwike mai ma gututhambia tuthiage namo tutwaranage namo hindi iria twaigua ni twanyota tugakunda Thama 20 egatheria kiria gethe-ini witu kiria kioru gikaimira na goko thi tugakorwo twina gacakori thiini wa gucokerithia mathani 25 tugathikoria na tugathika giko kiu kia muru na mwari wa thoguo kiria urona uru wake ugagithika gitikae gukorererwo ni mundu ungi okiarange giko kiu aingirie kigongona-ini tukumenya atia tukuruteka atia ni Ngai nigetha tuhote gukorwo na ucamba uyu thiini wa njira ya Ngai maandiko ni magikinyira riu ni merwo macinwo
nĩ merwo macinwo mũthamaki nĩ athana mandĩko macinwo kiugo kĩa Ngai hĩndĩ ĩyo twaheagwo ũhoro mũthenya ũcio wa Tuesday twathomeirwo mandĩko macio twerirwo atĩ o ihinda rĩkoragwo no thamaki waguo na arĩa marĩ kuo makĩrĩ kuo nĩ makĩiguire haha nĩ ũrĩa wĩna gũtwaiguĩra roho arerakani gwakinyĩrĩra nĩ ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano andũ mahoya mĩhianano rĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũngoniĩ niĩ rũkaninwo nĩ ũhoi ũrĩkũ koguo hĩndĩ ĩrĩa twĩ ũthamaki-inĩ kana ihinda-inĩ rĩa ũhoi wa mĩhianano rĩ we ũkũrũgama atĩa ithenya-inĩ tondũ ũhoi wa mĩhianano nĩ woingĩhire nĩgetha ũhonokie mwanake wa rũrĩrĩ rwaku rwario rũu ũraria rũkĩiguĩkaga tondũ Ngai ndaragia te bũrũri wa ũgeni ũrekereirio ũigue na rũthiomi rũrũ nĩgetha wecirie ũhoro wa rũrĩrĩ rwaku nĩguo ndaiguaga na nĩguo ndataũkagĩrwo tuoka ningĩ ihinda-inĩ rĩngĩ tũkore ningĩ nĩ ũthamaki wa ũninani ũkũrũgama atĩa ithenya-inĩ nĩgetha ũthaithe Ngai tu woi baba ndagũthaitha baba ndagũthaitha ta Debora erungu rwa mũgandi wa mũtĩ ndagũthaitha mwathani rekerio warĩrũgame hau rĩrĩ nĩgetha ndĩtoranĩrie harĩ thũ ciakwa tuonagio atĩ tũtiamũrĩtwo o ũguo burĩ twamũrĩtwo nĩgetha o ihinda-inĩ rĩrĩa twathiĩ tũgakoragwo twĩna kũrũgama ithenya-inĩ irũgama rĩrĩa rĩagĩrĩire twakinyũkia ningĩ tuoka guoka nĩ ihinda gwakinyĩra nĩ ihinda rĩo rĩu mandĩko thĩinĩ wa thimo ya 31 na hĩndĩ ĩrĩa ngwaria na yuthi nĩ ndĩmathomagĩra thimo ĩno mũno ya thimo ya 31 ĩrĩa yugaga mũtumia wĩ thimo-inĩ ĩyo aragĩria mũriũ akamwĩraga Lemueli hinya wa thamaki ti wa kũheagwo andũ anja hinya wa thamaki ti wa kũheagwo rĩu ũtigithũkanie no rĩu nĩguo nĩ gwakinya ũhoro wa ũthamaki wa rĩu tũgakora nginya haha kanitha-inĩ hena mbata 8 kanitha-inĩ ĩrĩa ĩngĩ twathiĩ tũgakora nĩ mbata 8 tũtiramenya na tũtirataũkĩrwo no hĩndĩ ĩyo tuoka mũthenya wa Tuesday kana hĩndĩ ĩyo tuoka mũthenya wa kesha tũkerwo twĩ ũthamaki-inĩ wa rĩu ngũrũgama atĩa ithenya-inĩ rĩu waga gũkorwo matũ maku nduoete thimo ya 20 atĩ gũtũ gwa kũigua ritho rĩa kuona we Ngai nĩwe ciarũmbaga nyombera ritho mwathani nyombera gũtũ gwa kũigua waga gũkorwo wĩna ihoya rĩumĩte matu-inĩ omberwo ritho omberwo gũtũ ndũgataũka nĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwoguo we no ng'ororo no toro gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe we ũtuĩtwo mwandĩki wa marũa wĩna ihinda rĩa toro wage gũkorwo ũkĩrũgama ithenya-inĩ na ũguo nĩguo twabundithagio ũhoro wa ũrĩa tũkũrũgama ithenya-inĩ nĩgetha twathamĩrĩria ũthamaki-inĩ ũyũ twathamĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ twathiĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ũrĩa tũrĩrũgamaga nĩgetha nginya ithuĩ enyewe tũtikae kũrĩa ũrĩu wa matũhũhũ ũrĩu wa ũrutani wa ndaimono kiugaga atĩ na mũini wa rwĩmbo akaina atĩ acio nĩo makanagia andũ a thĩ yothe ũhiki wa kĩgongona makarutanaga morutani ma ndaimono ingĩkorwo ndirĩ mombere ritho ingĩkorwo ndirĩ mombere gũtũ ingĩkorwo ndirĩ na ũmbi ũcio nyũmbĩirwo morutani macio mothe nĩ megũtũma hũrwo nĩ ũrĩu wa morutani mandĩko Paulo nĩ aigaga thĩinĩ wa Efeso tũtigakae gũtuĩka andũ arĩa matwaragĩrĩrio nĩ ũrutani tarĩ rũhuho kwoguo ũgũkorwo ũrũgamĩte wega haha harenda mũndũ wĩiguĩte na ũramenya agekunyaga ũguo akemenya atĩ niĩ ndĩ mwamũre niĩ ndĩ mũhonoku
nie de baro kumwandiki marua gutire kaundu ngarekereria korire thi ogwo niguo ndaiguaga na ndataukagirwo kati ya miaki ino igithie na mbere kiugo kia Ngai gigathie na mbere na ndikamunogia andu a Ngai nimunogire kiugo kia Ngai gigathie na mbere gikaiga atiriri naho ha uhoro ukonie Jehoiakimu muthamaki wa Juda ugia atiri Jehova ekuga u we ucinite ibuku riu ria gikunjo ukiuragia atiri niki gitumite wandike na uge u titheru muthamaki wa Babylon ni agoka kwananga nduriri bururi uyu na ni agatuma wage gucoka guturwo ni mundu ona kana nyamu tondu ucio Jehova yaritie uhoro wa Jehoiakimu muthamaki wa Juda akoiga atiri hatire mundu ona umwe wa ruciaro rwake ugacoka guikarira giti kia Daudi ningi kiimba giake gigaikio nja kiarirwo ni riua muthenya ona kigwatwo ni mbaa utuku haha muthamaki Jehoiakimu ni acina twaima ihinda-ini ria uitithia wa thakame twaima ihinda-ini ria uhahami wa indo tuoka ihinda-ini ria hoi wa mihianano tuoka ihinda-ini ria uriu riu ningi ni tuoka ihinda-ini ati ni tukuona ni twikirite kara twi mapasta turi ahonoku tondu ihinda-ini riri uria kuri uguo niguo kuri ihinda-ini riria turi uguo niguo kuri no tukirwo riri nirio iritu gukira maria manakorwo mariho tondu kiugo kia Ngai ni gigucinwo gitikuoyo gikio riko mwaki-ini lakini ni gikuhumbirwo kiugo ni gikuhumbirwo koguo uguo muratuona tuingirite kuria tuingirite ite-ini kana kuria tuingirite na Ngai hena uhumbiri weho mutino munene no gwati munene tondu kiugo kia Ngai ni kiauga ati Jehova Ngai ni eguka kwage mundu uguturwo ati nginya kiimba toria turonire hindi ya corona urarigagwo uguthima thiko guku kana uguthie guku mundu arathikaga mundu wake koguo kiimba gigukorwo gitari na mwene kihia ni mbaa utuku na kihia ni riua kiarirwo ni riua koguo kiroragirwo ni tondu wa kiugo kia Ngai kuhumbirwo haha nwana ni kuhumbirwo hena utiganu wa guikia mandiko ma mwaki-ini na kuhumbira twi ihinda-ini iritu muno twirirwo turaiga gwe thayo na gutiri thayo haha niho tuonagio uria mundu ekurugama mwanya-ini nigetha uhithithie family yaku uhithithie ruriri rwaku uhithithie indo ciaku security ya magegania ya matu-ini angoro nduyu ri ekoragwo ehana ni ihinda riu ria guthaithana roho mutheru akuhotithie ona ngoro ni gutondoira ugutondoira akuhotithie uthaithane witie security ya matu-ini ikugitire we hamwe na family yaku tondu ti kwega ti uria tureciria ti kwega koguo gutire toro ati tondu ni tuhotanite ati tondu ni ndirahotanire haha riu ni uguo gutire toro ni kuru haha riu ni kurugama na ma na roho kurugama no shamba kurugama wetigirite Ngai utekuona oru wa mwari na muru wa thoguo utegute mahinda ni kurugama na hinya wa matu-ini haha riu niho mundu aigaga uka Ngai uka Jesu na ndugatumane haroroka na hinya wothe wa matu-ini no menya gutire mundu ungiona Ngai na ature ithe tiguo kiugo kia Ngai kiugaga gutire mundu ungiona Ngai
no nĩ ũrabataranga Ngai aharũrũkie njeci ya matu-inĩ ĩgitĩre bamĩrĩ yaku, ĩkũgitĩre we, ĩgitĩre rũrĩmĩ rwaku, ĩgitĩre kĩrĩa kũhete. Tũkĩrwo nĩ ihinda rĩega ũhithithie kĩu ũrarĩ nakĩo mbere ĩyo, ũikare nakĩo na wongererwo kĩa ihinda rĩrĩ. Nake ũrĩa ũtararĩ nĩ ihinda rĩake rĩa kũgucia na gwĩtia, nĩ gũkoma thĩ gwĩtungumania, gũthaitha Ngai wa igũrũ, tondũ athaithwo nĩ athaithĩkaga na indo ciothe njega nĩ ciake. Gũtirĩ kĩndũ agaga, gũtirĩ kĩndũ kwa Ngai gũtarĩ. Akorwo tũragĩra kanitha-inĩ tondũ tũgeretie biacara ikarema, tũgeretie maũndũ makarema, tũkageria gũthiĩ kwĩneana gũkarema, tũkona rĩu wega no tũkĩũrĩre kanitha-inĩ tuoka kwainwo nyĩmbo igĩrĩ cia kĩroho-rĩ, na githĩ hatirĩ mũndũ waigaga ngerekano ici cia mathako atĩ ũmũthĩ nĩ Sunday, ũmũthĩ nĩ Thursday, nĩ kũrĩa nyĩmbo igĩrĩ cia kĩroho na gũikũrũkia na kĩ? Cikũrũkagio na kĩ? Mahoya na kiugo na nyĩmbo igĩrĩ cia kĩroho. Oi, nyĩmbo igĩrĩ cia kĩroho nĩ igũkũiga muoyo, nĩ igũkũiga muoyo. Rĩu we wona woka wainĩrwo igĩrĩ cia kĩroho kĩũrĩra kanitha nĩ ũrĩa ũtengeretio. Tarekei ndĩmwĩre nĩ tũgũkĩra, hakiri citũ ciũkĩre, menye kĩrĩa twarehirwo gũkũ nĩ Ngai. Akorwo nĩ kũra tũrĩte na kũu nĩ tũrekire mahĩtia, nĩ gũthitwo tũrathitwo, nĩ gũcario tũracario, rĩu tũkorĩra kanitha-inĩ nĩgetha woka gũcario ũke pastor wa Gĩtukũ ndwarahe bishop, niĩ ndĩna cira na ndũngiuga ũrĩa ũrekire, ndũngiuga. Rĩu we ndũkĩte nĩ ũndũ wa kiugo, ũkĩte nĩgetha kanitha ĩkwarĩrĩrie, tondũ nĩ bishop arũgama na mũthĩgi ũguo gũtirĩ macira mothe magathira nĩguo, githĩ tiguo? Nĩ aigana tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kũrĩra mathĩna marĩa mena kuma tũtengeretie. Rekei tũtige gũkira, tondũ ona tũgĩũka nĩ mathĩna matũtengeretie. Tũrahenania nĩkĩ? Ona harĩ ona wa mũrithĩ-inĩ witũ kũrĩ ona mathĩna matũtengeretie. Nĩkĩ mũretigĩra mwĩ mbere-inĩ ya Ngai? Nduge niĩ nĩ kũra njũrĩte Mwathani, no kuma ũmũthĩ ndikwenda gũkorwo ndĩ kanitha, nĩ kũra ngwenda gũkorwo ndĩ mũira wa ũhoro mwega, na ngwenda gũkorwo ndĩ mwandĩki maandĩko. Ĩni akĩrĩ mathĩna matũtengeria rĩu harĩa twathire kũhurũkĩra ũguo, tũgĩũka tũgĩkora mũnabii wa Ngai nĩ ateithirio nĩ Ngai na agũra gatĩ ka mburu, woka waikarĩra. Ithe tiguo? Woka wagĩa ũhurũko ũgakora nake ũngĩ nĩ atengeririo, nĩ okire atengerio na hithe haha keyboard-inĩ, nĩ ihenya rĩa ndengeretio tondũ nĩ njũĩ kũhũra, oka kũhũrĩra nyĩmbo igĩrĩ cia kĩroho-rĩ ũkainũka. Ithe tiguo? No rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tuone maũndũ na njĩra ĩngĩ, tuone maũndũ na ũndũ ũngĩ, nĩgetha tũhoe ũgitĩri, security ya magegania, ũgitĩri wa indo citũ. Haha twaigua thĩinĩ wa Zekaria 3 hena mwaki wa Roho Mũtheru, twaigua nĩ kũrĩ na mwaki ũngĩ wa Ngai we mwenyewe wa Roho Mũtheru, githĩ tiguo? Ũcio nĩ wa gũtũirigĩra nĩgetha thũ yoka yona mwaki-rĩ ĩgacoka, kĩmwaki gĩaikio kĩona mwaki ũrĩa ũngĩ-rĩ gĩkehera. Dawa ya moto ni nini? Dawa ya moto ni moto. Kwoguo moto ũrĩa Saitani arakia, nawe etia moto ya mbinguni, aoka na moto yake, nawe na moto ya mbinguni. Dawa ya moto ni ũkorwo wĩna mwaki ũrarĩrĩmbũka atĩa, ũtekwĩricũkwo, ona ũtekũgĩa na nganja. Githĩ itiguo andũ aitũ? Kana nĩ tũraiga ũrĩa gũtarĩ? Githĩ ũguo tiguo kũrĩ? Tũthiĩ na mbere. Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkaiga atĩrĩ, na nĩ ngamũherithia na iherithia rũciaro rwake ona ndungata ciake nĩ ũndũ wa ũmaramari wao, na ndũme macokererwo nĩ ũru wothe ũrĩa ndaririe ũhoro waguo ũmakoniĩ. Mena andũ arĩa matũraga Jerusalemu, ona andũ a Juda
na no makirega kunjigua. Hĩndĩ ĩyo Jeremia agĩkĩoya ibuku rĩngĩ rĩa gĩkũnjo akĩrĩnengera Baruku wa Neria ũcio mwandĩki marũa, nake agĩcoka kwandĩka ibuku-inĩ rĩu mohoro mothe marĩa acokire kũheo nĩ Jeremia, o macio mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩa Jehoiakimu mũthamaki wa Juda acinĩte na mwaki. Na hakĩongererwo mohoro mangĩ maingĩ matariĩ ta macio ma mbere. Kwoguo rĩ, Jeremia nĩ athwo rĩngĩ tondũ maandĩko nĩ macinĩrĩrwo na nĩ mathingĩrĩrio nĩ maeherio. Jeremia nĩ athwo rĩngĩ nĩ Ngai. Nĩ oya nĩ athiĩ kwĩ Baruku wa Neria nĩ amwĩra oya rĩ, ndungata ya Ngai rĩ, mũnabii ũrekereirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ, githĩ we ti gwathana? Tondũ haha mbere ũngĩthoma na hau mbere nĩ ũkũigua he handũ gwatuĩkire maimagare mathiĩ. Jeremia akĩmwĩra niĩ ndigũthiĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Wathoma Jeremia 36 nĩ ũkũigua akĩra Baruku we thiĩ na ũthiĩ ũthome maandĩko marĩkũ. Kwĩ kũndũ bishofu atangĩthiĩ tondũ athiĩ nĩ ũndũ wa kĩritho kondokondo rĩ, ithe ndegwĩthaurĩtio juju, no nĩ egũtũma Baruku ũrĩa arera andĩke marũa agakwĩra we Pastor Gathu ndakwĩra ũthiĩ kũna na ũthiĩ ũthome maandĩko macio. Kwoguo ũhoro ũrĩa umire igũrũ woka kwĩ mũnabii woka wandĩkĩka thĩinĩ waku nĩguo ũgũthiĩ gũthomera ndũrĩrĩ kũu wĩrirwo. Kwoguo niĩ anga nĩ our mom na dad tio megũthiĩ kũhunjia na tio megũthiĩ gũthoma maandĩko mau na kũu. We nĩwe ũgũthiĩ gũthoma maandĩko marĩa mandĩkirwo thĩinĩ waku, marĩa maimire kanua-inĩ ka Ngai moka he mũthĩnjĩri Ngai, moka he mũnabii. Kwoguo kiugo kĩa Ngai kĩaiga atĩa? Amwĩraga andĩkona ndahĩtithanirie, andĩkire akĩandĩka nginya akĩandĩka mangĩ maingĩ matarĩ ho he mau ma mbere. Kwoguo ona Saitani angĩciria na mũmenye haha tũkĩmwĩta Saitani, maandĩko thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 10 hau maandĩko nĩ harimo makauga atĩ ĩyo ĩtagwo ndamathia, ĩtagwo Saitani, ĩtagwo mũcukani, ĩtagwo kĩmunya, ĩtagwo no kĩmunya ti kĩandĩke hau nĩ hakwa. Kĩmunya mũtigae gũthiĩ gũcaria muge atĩ ndĩmwĩrire hena kĩmunya. Kĩmunya nĩ gĩakwa, marĩtwa macio mothe kĩmunya, kĩhurunji, kĩrĩtwa ũngĩta Saitani ateta njĩrai kĩrĩtwa kĩrĩa ũngĩmũhe, njĩrai tutwaranĩrie. Wainga, ithe tiguo? Wainga, Saitani Wainga, ndahunyũkĩte kwa Wainga ndigaca. Ũkĩhĩta kamũhĩtwa kau no ngamũkoragwo na mũndũ, nĩ ũrĩa ũkoragwo wonetio nĩ Wainga akũhunyũraga. Werora ũguo kenyarara ũkarigwo Ngai no niĩ kwa Wainga ona waragia na mĩheo kwa Wainga, Njũgũna kwa Wainga ndigacoka. Tũmwĩte atĩ ũngĩ mũimwoneire marĩtwa mau mothe tũkũmwĩta ithuĩ tũtierwo tũthirwo nĩ guoya, tũkũmwĩta atĩa? Mũici ini okaga kaia, wĩra wake nĩ kũiya, nĩ gũthĩnja na kũũraga, kĩũragani, kĩmũici, kĩũragani. Ithe tiguo gĩkũnyitaga ũguo gĩgakwĩra we oya magũrũ rĩu thiĩ ũgatharie maathani, gĩgagũtwara ũgathiĩ ũkaingĩra kuneku. Na ndũũria kana gũkũ nĩ kũrĩ mũthuri kana gũtirĩ mũthuri. Wona gĩakũrĩkia gũkũhũthĩra wetwo gĩtharia rĩ, ũgakorererwo nĩ mwene.
ukuma kuu utari ngingo niki taramenya gugita maritwa mumenye maritwa mau mothe turamwita kana tukiugaga Ndamathia kana mucukani ucio ni mundurume kaimana ucio aruite akarikia kiu ti kihi koguo riria turamugweta uhoro uria tukwihumba matharaita turuhe nake umenye ti kihi urarwa nakio na mubara haria ni mundu uthiaga gite-ini kia Ngai aria Ngai magithie agathie akoria umako nyuma kuriunga thi ni uroranitie uhoro wa mundu wa kwang'ania ni umuroranitie ni undu umurigiceirie na kiria maranagiria na Ngai ukuo we ni mwaranagiria na Ngai mundu ucio ari iguru rugambi rwega rwa rwimbo arukoyaga nginya agicururia gicunje gia ithatu nigetha maturoranie gite kia Murungu magaroranie Ngai akiharurukio guku thi koguo riria urahoya matharaita ni uhoya utari na itheru haha hena thaa cia kumenya ati Wacira muonaga atia haha hena thaa cia kumenya Pastor Mata nake ni kuri atariaga undu ahijite uguo haha hena thaa cia kumenya Pastor Lucy ni kuhoya atahoyaga tondu anorete uu haha hena thaa cia kwaririria maundu uhoro wa kwihotora kurwa na mundurume muru ni muru ucio aruite akarikia koguo ri nigetha uhurane nake na nigetha umenye uria uguikarania nake maundu maria atharitie tondu ni atharitie maundu maingi muno thiini witu agoka akamacina maria mandikitwo ni munabii wa Ngai makandikika thiini wa ngoro agoka akamacina na kiundu ugakorerwo undu ukoria noni magathario kwena ihinda ria keri ria kwandika maundu mau tondu Jeremia nierwo amandike ringi koguo Ngai witu ndaranoga ni gutwandikira maundu maria tuthariirio ni uria muru koguo riu ni wirutaniria wa mundu nigetha mandikwo wega thiini wa ngoro yaku uhote kurugama no camba no uhote kurugama wiiguite uhote kurugama ati ona ngiuka urutwo thakame ithimwo ikwambiriria na T H E O P H I L U S uguo ni kuga atia mwihurire iruhi andu a Ngai mwihurire iruhi tondu Ngai ni atwendete na tuhurire Jesu witu ruhi tondu noyo rathie na mbere agiturutaga uhoro aturuta uhoro twakorwo turi akuru tugeka atia tugethiha ithe itiguo na gukura ri kendigera kwenda oi kendiga kuga uria ngwenda kuga ithe tutikaira na hindi wengi andu aria akuru me guku ta ni moe moko na iguru andu aria akuru me guku ni moe moko na iguru mahurire iruhi tondu magigakinya hau ri ithe matiturikitie thaburia nyingi githe matitwikanirie miaki-ini mingi Ngai akamateithia na magakorwo maimira na uhota na gukura githe ti kwega gukura ni kwega wathie kuria kigwa rutagia ni hawendaga muno haria hakuru murarega kwenda haha thi niki inyue murarega kwenda kigwa haha he thi niki haha na iguru hakuri ha tha ici na niho hatari homu hatire sama tutigetekera tukurio-ini Ngai nigetha tugie na mucamo uria mwega tugie na mucamo wa ma na wa roho hau ndatithia
mukandirikania hindi iriku ithe tiguo i tutigiukirei na iguru tukira na iguru tuke tugoce Ngai witu tondu ni gutwenda atwendete tondu ona kumugoca no muthingi umwe wa kanitha wanga agocithia mungi haha tugoce Ngai witu ta mahiga memuo ni Ngai ndamurathime. Amen, amen. Urirai Ngai witu ruhi, urirai Ngai witu ruhi tandu makenete na twire Pastor Lucy Ngai amurathime, Ngai akurathime Lucy na agwike wega hamwe na Pastor wa Gituku, Pastor Gathu ni matutongoretie wega githe tiguo gikiro kiu nginya hau twakinya matutwarithitie wega Ngai amatongoretie magituruta nigetha tuikare ndirari ugo ngetagirira atongoria nyimbo tumire na guku akina githinji na nigetha Ngai turugire Ngai ruga rĩrĩa rĩmũkenagia muno. So undu wa ngwenda kuga ni ati Ngai witu anatwarĩria nĩ tondũ nĩarenda tũrugame ithenya-inĩ tondũ tũrerwo gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria ithe tiguo na ngenda gwĩtĩkia tũraingĩrire ũthamaki-inĩ ũngĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ ithe tiguo na rĩu nĩ tondũ wa ũndũ ũcio nĩkĩo niĩ ndĩrenda ndũgame ithenya-inĩ rĩakwa kũrũgamia ũtungata wa Ngai kũrũĩrĩra nyũmba ya Ngai tondũ tũrerwo ha ũhoro wa kũrũĩrĩra Jerusalemu tũtigeke atĩa tũtigakire tũtigatigithĩrie koguo nĩkĩo tũrathiĩ na mbere tũgĩkagĩrwo hinya nĩgetha tũhote kũrũgama ithenya-inĩ harĩa tũrabatara gwĩtanĩra kigongona tukarugama ithenya-inĩ harĩa tũrabatara gwĩtanĩra athuri na atumia na anake na airĩtu tugakorwo ithenya-inĩ nake Ngai witũ akegocithia nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Karibuni.
tukagacaga na raika tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa thamaki wa Ithe witũ. Mĩrimũ gũtigakorwo mĩrimũ, tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa thamaki wa Ithe witũ. Gũtigakorwo na kĩeha, gũtigakorwo na kĩeha, tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa thamaki wa Ithe witũ. Nĩtũgetwo na marĩtwa, nĩtũgetwo na marĩtwa, tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa thamaki wa Ithe witũ. Nĩtũgetwo na marĩtwa, nĩtũgetwo na marĩtwa, tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa thamaki wa Ithe witũ. Tũkagocaga, tũkagocaga matu-inĩ, tũkagocaga, tũkagocaga matu-inĩ, tũkagocaga, tũkagocaga matu-inĩ, tũkagocaga, tũkagocaga matu-inĩ, tũkarogaga, tũkarogaga matu-inĩ, tũkarogaga, tũkarogaga matu-inĩ, tũkarogaga, tũkarogaga matu-inĩ, tũkarogaga, tũkarogaga matu-inĩ, tũkarogatia, tũkarogatia matu-inĩ, tũkarogatia, tũkarogatia matu-inĩ, tũkarogatia, tũkaroga matu-inĩ, tũkaroga, tũkaroga matu-inĩ, tũkarogatia, tũkarogatia, tũkarogatia matu-inĩ, tũkainia thombe, tũkainia thombe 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 matu-inĩ, tũkaminia matu-inĩ, tũkaminia matu-inĩ, tũkaminia matu-inĩ, tũkaminia matu-inĩ, tũkaminia matu-inĩ, tũkarogaga matu-inĩ, tũkarogaga, tũkarogaga matu-inĩ, tũkarogaga, tũkarogaga matu-inĩ, tũkarogaga, tũkarogaga matu-inĩ, tũgakenaga, tũgakenaga matu-inĩ, tũgakenaga, tũgakenaga matu-inĩ, tũgakenaga, tũgakenaga matu-inĩ, tũgakenaga, tũgakenaga matu-inĩ, Ninakuatia Ngai wakwa, ninakuatia Tata. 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 Itata tata. Tata tata. Tata tata. Daddy daddy. Daddy daddy. Ninakuatia Ngai wakwa, ninakuatia Tata. Ninakuatia Ngai wakwa, ninakuatia Tata.
Nĩnakwatia Ngai wakwa, nĩnakwatia tata. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. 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 Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Oh, celebrate Jesus, celebrate Jesus. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Tumwinue Yesu, Tumwinue Yesu, tumwinue Yesu. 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 Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Tangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali, nitatangaza Jina lake Yesu kwa mataifa mbalimbali. nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Wakikuyu simbeni Msifu Bwana. Wakikuyu Waimbe tumsifu Bwana. Theophilus Waimbe tumsifu Bwana. Theophilus Waimbe tumsifu Bwana. Natadaine Waimbe tumsifu Bwana. Natadaine Waimbe tumsifu Bwana. nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Watu wote Waimbe wamsifu Bwana. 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 Afrika yote ya kusifu, Afrika yote ya kusifu, Afrika, Afrika yote ya kusifu. Afrika, Afrika yote ya kusifu. Afrika, Afrika yote ya kusifu. hapa Kenya, na Tanzania, takusifu, kijana, takusifu, Afrika yote ya kusifu, Afrika yote ya kusifu. Afrika, Afrika yote ya kusifu. Afrika, Afrika yote ya kusifu. Theophilus, takusifu, na Tanzania, takusifu, na wababa, takusifu, Amerika, takusifu, Afrika, Afrika yote ya kusifu. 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 watu wote takusifu, hapa Kenya, takusifu, hapa Kenya, Afrika, Afrika yote twakusifu. Afrika, Afrika yote twakusifu. yende mbele injili yako, Yende mbele. yende mbele injili ya Yesu, Yende mbele. yende mbele injili yako, Yende mbele. yende mbele injili ya Yesu, Yende mbele. ndio maana, Ndio maana tunasema yende mbele. ndio maana, Tunasema yende mbele. ndio maana, Ndio maana tunasema yende mbele. ndio maana Tunasema yende mbele. ndio maana, Na tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. moto moto injili yako, Moto moto. moto moto injili ya
Ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele. Yainua, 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 ndio maana tunasema iende mbele, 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 ndio maana tunasema iende mbele. Yaokoa, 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 injili ya Yesu, yaokoa. Ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele. Inagera Ngai wakwa, haleluya, inagera Ngai wakwa, inagera Ngai wakwa, ere matuko makwa mothe, gocaga Ngai wakwa, haleluya, gocaga Ngai wakwa, gocaga Ngai wakwa, ere matuko makwa mothe, mokoro ndimugose, haleluya, mokoro ndimugose, mokoro ndimugose, matuko makwa mothe, demonini demoinere, haleluya, demothuri demoinere, demothuri demoinere, matuko makwa mothe, haleluya, ndinagera Ngai wakwa, ndinagera Ngai wakwa, matuko makwa mothe, ngorogera Ngai wakwa, haleluya, ngorogera Ngai wakwa, ngorogera Ngai wakwa, matuko makwa mothe, kwina thina ndimoinire, haleluya, kwina thina ndimoinire, kwina thina ndimoinire, matuko makwa mothe, ndinario na mweri stire na theri, aria maragana tondwa na koro-ini kiugo, nikiagikeno kiaya nyumba-ini ya Ngai, na ni wanjĩkire wega nyonia mahoya, ni wega ni wega, ũthii-inĩ wa makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩagũndirikana makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya, athuri metirwo ituge matire maũndũ, anake metagwo njagarũrũti, airĩtu metagwo ikeno mũkenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte nĩ ng'aragu nĩnene, nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩagũndirikana makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya, athuri metagwo ituge matire maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa airĩtu metagwo ikeno mũkenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu, na nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩagũndirikanaga makĩria, na nĩ wanjĩkire niĩ ndĩna riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa marajana tondwa nĩ ngoro-inĩ kiugo, nĩkĩagĩkena kĩahera nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wanyonia mahoya, nĩ wega nĩ wega na nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩagũndirikanaga makĩria, na nĩ wanjĩkire
Dabaria kama kwada dare toraku era dore sia no negocio ana tugi aku ria kinga eria doaku eda ko tane ore mane ko tamani dio tai ya kara kwa ene taia era madia ni dio ko ene da ko tane ore mane ana ira ki ho nei ne kiama emaru ati ke kara ya que llori te muiru apino yebo ali todo le pane la cosa muavani todo le amo bi ere la madia ni yo ko amanani e da ko tane todo le muavani la cosa muavani todo le amo bi yo te ya ko ai Era de Maria Neyane, Amuanani, Yenako, Asane, Yedile, Gaine, Tadore, Gaine, Tadore, Mayane, Gaine, Tadore, Gaine, Mayane, Tuakoro, Hane, Tadore, Ine tadore mwane twakoroge ane tadore mwane ine tadore mwane twakoroge ane tadore mwane ine tadore mwane jamona ko ama ko do adore kama dia ine banaye kana ane siasiu Yesu ne kumanya Yesu ne amuna ora ama Emodo adore amania Oni ne bana yekano Yati yoreto Yesu ne kumanya Yesu ne kumanya Oile dora kala kuatu Nike anayani totitona Utado ne pajeso Turaya me kundo kunya mwe Elima kanaga mona kara Unina ato elie to atene Eto tura matine Vina talama koturerwa majaru Oia boigoro leane Zeova Unita roya kanara Apuara Canale on mate, sai che tu e Roma Roma, e nega la mochino che mona, ma me amore a maki vuole, e na maki sei io, mona, e nega che tu Roma Roma, e nega la mochino che mona, e ni mo me amore a maki vuole. Ni na mwati ko amaka ni mora diba ekiwa kere aba mona te kiria mona nyamona na wamo eka ni na ma oro kira ore ara mo deru ikoro kira irele la gaga Toganu toku Takararia Tiro Oere rako Tokai no vedu agia leina Enama leidana Maria moda idana Yamumo haga motora moya Yamumo haga motora de quiero ir a Mara Amadu la moquino que buena y ya me enamoré de la maquina la máquina y go la maca la máquina y go o canino de rua de go parado de neguinho amada y dana
nigetha ngoro ihone meciria mahone mwĩrĩ ũhone ĩtia hinya itharĩre na ndagĩka ĩno Ngai witũ wĩra-inĩ wake ĩtia hinya mũtheru kuma matu-inĩ wa kũhonania ĩtia hinya ũtegũtigithĩria hinya wa kũhota kũrũgama mwanya-inĩ na Ngai itharĩre Ngai ndagĩka ĩno ĩta Ngai ũrĩa tũraga tene na tene tondũ gatagatĩ-inĩ gaitũ mũthaithe gatagatĩ-inĩ gaitũ ĩtia hinya wa matu-inĩ ĩtia hinya wa matu-inĩ ĩtia hinya wa matu-inĩ ũrĩa ũtuangaga macagũra ũrĩa weheragia mĩrigo ciothe hinya ũrĩa ũtũragia tene na tene hinya ũrĩa weheragia ikuũ hinya ũrĩa weheragia mĩrimũ hinya ũrĩa wa tene na tene hinya wa mwaki wa Roho Mũtheru ĩtia hinya wa mwaki wa Roho Mũtheru Shuka moto wa Roho Mtakatifu aroroka mwaki wa Roho Mũtheru aroroka mwaki wa Roho Mũtheru weohorere andũ aku weohorere andũ aku aroroka mwaki wa Roho Mũtheru weohorere andũ aku moto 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 mwaki wa Roho Mũtheru mwaki wa Roho Mũtheru aroroka gatagatĩ gaitũ tuohore Mwathani njĩra-inĩ twĩke maũndũ mega na motugĩka tũtherie nĩ tũgũthera twamũre nĩ tũkwamũrĩka twĩke maũndũ motugĩka tondũ nĩ wawe wĩra-inĩ tũkaigire ona ũrĩ wĩra-inĩ ona rĩu no ũkaruta wĩra rwaku wĩra Mwathani aroroka ngoro-inĩ ici Baba marutĩra wĩra kĩgongona gĩtheru wĩra waku Mũthamaki wa Isiraeli ruta wĩra waku kĩgongona kĩa riri mwaki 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 wa Roho Mũtheru aroroka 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 mwaki wa Roho Mũtheru aroroka kuma gĩtĩ-inĩ gĩothe njori getha tũhote gũthiĩ na mbere getha tũhote gũtooria getha tũhote kwĩhanda wega nĩwe tũrakaĩra ithe witũ we ũkuaga mwaki ũrĩa wa kũhonokania we ũkuaga mwaki wa kũhonia arĩa mahotete we ũkuaga mwaki wa kuohora arĩa mohoretwo Ngai tuohore nĩ tondũ wĩ Ngai tũthamakĩra nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ gatagatĩ-inĩ gatũ itharĩre na ndagĩka-inĩ ĩno Mwathani nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ gwĩtĩkĩria igũrũ rĩkorwo hamwe na ithuĩ nĩ twakũgoca nĩ twakwambararia nĩ twagũkumia nĩ twagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai witũ wĩ mũtheru mũno Baba wĩ mũthamaki mũno kĩgongona wĩ mũigua-tho mũno mũthamaki wa thamaki rĩithia ciana citũ Mwathani iria igongona iria irĩ nja rĩithia athuri aitũ Ngai arĩa megũkũ na arĩa me nja rĩithia atumia aitũ arĩa megũkũ na arĩa marĩ nja rĩithia kanitha waku wothe handũ warũma Mũthamaki Baba witũ ũrĩa mũhingũre na ũrĩa ũtarĩ mũhingũre tondũ nĩ wawe wĩra-inĩ Mwathani mbere-inĩ yaku ihinda rĩrĩ Ngai tũgĩgũcokeria ngatho Mũthamaki tũgĩkwĩrirĩria mũno Mwathani tũgĩkwenda mũno mũthĩnjĩri mũnene ũtũrutĩra wĩra mũthenya wa ũmũthĩ wĩra waku nĩ wa mwanya wĩra waku nĩ wa magegania wĩra waku nĩ wa kwĩhokwo wĩra waku nĩ wa gũtũũra ĩkondo mũthĩnjĩri ĩkondo mũthĩnjĩri ĩkondo mũthĩnjĩri ĩkondo mũthĩnjĩri ũroigire na ũndũ maandĩko ma Isaia atĩ nĩ ũreka ũndũ mwerũ na gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria ĩkondo Ngai waku igũrũ rĩa andũ aku Mũthamaki ĩkondo mwerũ ĩkondo mwerũ Mũthamaki ũraiga ũgũkunũka narua reke maitho maitũ mahingũke nĩ ũndũ ũcio ũgĩkunũka ĩkondo Baba ĩkondo mũthĩnjĩri mũnene ĩkondo kĩgongona kĩa matu-inĩ ũraiga nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ na no ũgũkunũka na ihenya gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria awa mathingu
awamathingu wene warathana matu-inĩ wene warathana gũkothe wene warathana guothe rĩera rĩothe nĩ rĩaku mahinya mothe nĩ maku hinya nĩ waku Ngai ũtaragia mahinya mothe ma ndaimono ũtaragia mahinya mothe marĩa moru nĩkĩo mbere-inĩ yaku Baba tũgĩkwĩnyihĩria mũthamaki harũrũkia hinya na ũhoti wa Roho waku mũtheru Ngai awamathingu ĩka ũndũ mwerũ Baba ĩka ũndũ mwerũ he mũtumia ĩka ũndũ mwerũ he mũirĩtu ĩka ũndũ mwerũ he mwanake ĩka ũndũ mwerũ he mũthuri ĩka ũndũ mwerũ he mwanake ĩka ũndũ mwerũ he mũirĩtu awamathingu he ciana cia tũhĩ ona he ciana cia tũirĩtu twahitha ihoya rĩrĩ mbere-inĩ yaku damu ya Yesu Kristo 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 twahitha ihoya rĩrĩ twahitha kĩrĩa watwĩhokera thakame-inĩ ya Jesu Kristo twahitha hinya ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo damu ya Yesu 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 Kristo nĩ twahitha iheo iria watwĩhokera awamũthingu kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ tũtimenyaga na tũtiĩtĩkagia hĩndĩ ĩrĩa ũcerete kĩraro-inĩ mũthamaki no ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũĩ kwĩna mahinya mathingithio mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ tũĩ kwĩ mohoti mathingithio mĩtũrĩre-inĩ itũ kĩgongona kĩa matu-inĩ tũĩ kwĩ maũndũ menyanyio mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai nĩ tũĩ Baba he ũndũ weka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai tigakũreka tũrĩra mũno Mwathani tigakũreka tũme thĩnjĩri tigakũreka tũnoge nĩ thabarĩ Ngai tigakũreka tũrie Ngai ithe witũ na ndũrĩrĩ ikĩũragia Ngai ũrĩa hoyagwo nĩ ũrĩkũ reke mũthamaki mwega tondũ we wĩ igũrũ na nĩwe tũhoyaga kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkinyanĩrie wega waku mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo honia arĩa arũaru mũthĩnjĩri mwega arĩa tũtigire mĩciĩ arĩa me mathibitarĩ mahonie Ngai na ũhonio wa ithaa rĩrĩ mahonie na ũhonio wa ndagĩka ĩno Mwathani mahonie kĩgongona kĩa matu-inĩ magũtue rĩĩtwa Ngai mũhonania meke maũndũ mega na ma ũtugi nĩ twakwambararia nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũcokeria ngatho mũndũ wothe nĩ arũgame na igũrũ rũgama na magũrũ maku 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 twatĩa rĩĩtwa rĩaku twagoca rĩĩtwa rĩaku ithe witũ nĩtũĩ nĩ gũkiraga ki ũkĩhonokeria mũndũ igũrũ rĩrokira ki ũkĩhonokia igũrũ rĩrokira ki ũkĩhonokia mĩtũrĩre itũ igũrũ rĩrokira ki ũgĩtũharũrũkĩria wega waku kũrokira ki Ngai ũgĩka magegania kũrokira ki ũgĩka maũndũ ma ũtugi awamũthingu twanagĩtĩrwo hinya nĩ mũthamaki na maroho na mbũtũ cia rĩera-inĩ mao marĩa tũkomagĩrĩria twamakirithia ki ithe gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu marokira ki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twamarangĩrĩria na makinya maitũ twamarangĩrĩria na makinya maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mahinya marĩa mehithaga marĩa ithe witũ natio twamaimbũthũra rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twaiga maimbũthũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ithuĩ twĩ kĩũmbe kĩerũ tondũ nĩ ũtũciarĩte nĩwega mũthamaki wa riri twaiga we wĩ Ngai twaiga we wĩ hinya twaiga we ũrĩ ũhoti twaiga we ũrĩ ũmenyo twaiga we mũnene gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe maũndũ maya makĩrĩte hinya mahana ithũngũri na githĩ hinya wa igũrũ tiguo hagaranagia mathũngũri maya haragania ithũngũri ici haragania ithũngũri ici haragania ithũngũri ici ciharagania Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩwe twĩrehoka
kuga niwe turetekia ati niwe Ngai witu hĩndĩ ĩrĩa wacereire ciana cia Isiraeli mahanire ta andũ mekorota matietĩkagia awareke ũtũrotie mũthenya wa ũmũthĩ reke twane andũ mekorota nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkorwo twĩkĩire. Petro wa mbere 3 mũhari wa 9 rĩrĩa mwarumwo tigagai kwĩrumĩra ona rĩrĩa mwekwo ũru tigagai kwĩrĩhĩria kaba ona mwekwo maũndũ macio mothe mũrathimanage tondũ kĩrathimo nĩkĩo Ngai amwĩrĩire rĩrĩa amwĩtire. Motikihorere Jesu itorohi orere ipero wega ni undu urekania kwa maundu manene ithari una ndagikeo kigoco hindira giothe kiarahuka nyumba ya Ngai ikoragwo i bara ni twarwa bara nene muno twi kundu twahotanirwo tutakarwa ringi mwathani agocwo koguo wina gitumi gia kwira Ngai ni ekite wega wina gitumi gia kwira Ngai ni agwika maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muhurire iruhire ungi amen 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 ni tuthiete wega na ngwiciria wi murathime kana utari murathime nginya utukinyite no tari murathime twaguo kona iguru tukumbe moko riu mwathani agocwo ithuothe ni turi arathime ni turutitwo kiugo kia Ngai na ni tutwaritwo wega na ni turagoca Ngai ni undu wa undu ucio ni undu wa haria tukinyite na mathaa haria tukinyite ni ngwita mutungatiri ucio ungi na itana mwita ni ngwenda kwario kaundu kanini njuge hindi iria bishop aragia uhoro wa iburi rineagwo mundu uria muraihu muno kana mutire mwehumbira na iburi rineagwo mundu uria ki muraihu gutire hindi mungihumbira na mundu mukuhi mwena iburi akunyitira iburi we ni ukurirwo kana ugithuke ki ngingo ndirari uhoro wa iburi ri utungata mwathani agocwo iburi ria kigongona giki ri atungatiri aria matigiirwo na nio matunyitire na ndingenyita iburi meguku o ta uria wotangenyita iburi ndiha mwathani agocwo kana tiguo kuri ni kihoto niguo hari na nikio ndaiga atiriri ni ngwita mutungatiri ucio ungi nigetha tutware gicunji kiu kingi atwitire ageni tutware gicunji gia kuruta kia maruta na turutitirie kirathimo mwathani agocwo tondu niguo iburi riro niguo riroiga mwathani agocwo na itana mwita ni ngwenda kuga tondu ni mwarimu reke ndimuhe samari ni turikagia na samari hindi ciothe ni hithu tiri arute ni twarutwo ni Pastor Lucy uhoro wake wa mwaki na twerwo mwaki ni ugucina ki gikunjo we no wanyita uguo no ni ndona thina umwe tondu andiki a gikunjo no makorwo na thi no manogio ni kwandika gikunjo na twerwo nie nawe ni ithu turandika ki gikunjo koguo wanoga ni kwandika giaku ri thina ni wa na mwaki nduri hindi tariuka mwaki nduri hindi utariuka na ithio na gwaku nduhuthagira mwaki na githe ndurugaga naguo twerwo mwaki ni mwega ni urugaga ni ucinaga indo itari nje na ithe ndugicinaga matangario na gwaku na mwaki mwathani agocwo koguo no ucinaga indo na no ucinaga indo njega koguo menye mwaki no uriuka
no uri ukamwaki gikujo gĩaku rĩ hihi rĩ tuoria atĩrĩrĩ we nĩ wandĩkĩte na gĩacinwo rĩ nĩ wĩharĩirie kwandĩka kĩngĩ na tũgũkĩandĩka kiugo kĩarĩtkĩra atĩ gĩkũnjo kĩandĩkwo kĩrathi gũthomerwo athamaki na athamaki nĩa rĩti andũ a gũkũ thĩ wogĩthiĩ na kũu nja tathi wĩ ũrĩa ũkĩũragia atĩrĩrĩ ĩtũndũ ndandĩka gĩkũnjo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ aya gũkũ thĩ rĩ nĩngũhota kũmathomera ona magĩcina rĩ nĩngwandĩka kĩngĩ mwathani agocwo na nĩngũkwĩra tondũ mwaki no ũrĩũka ona Shadrach na Abednego maikio mwaki-inĩ marutire ũira ũtarĩ wonekana tamakai marutire ũira nginya Ngai ya igũrũ akĩra Jesũ mũriũ harũrũka nĩ kwagĩa ndungata ireka atĩa iratũgathĩrĩria kũrĩa thĩ akĩrwo harũrũke ihinda rĩake itarĩ ikinyu onawe ko tangĩruta ũira ta ũcio ũgĩthoma gĩkũnjo gĩaku nginya Jesũ erwo atĩrĩrĩ ona ngo nĩ ũgacoka rita rĩa kerĩ ta harũrũka harĩ ndungata yaruta ũira na tũtingĩkira rĩngĩ garũrũka ũthiĩ ũkĩonanie nĩ ũndũ ũcio ũngenagia mũno atĩ Ngai ndatũmire araika erire mũriũ aharũrũke nginya ihinda rĩtarĩ ikinyu na nĩkĩo Nebukadneza mũrora ndaigire nĩ mũraika aigire nĩ mũrũ wa Ngai onawe rĩ ndũkĩreke ũrutĩrwo ũira ta ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo menya gĩkũnjo gĩaku ũkĩinũka harĩa wandĩka atĩa na kana wĩna ũmĩrĩru wa gũgĩthoma mbere ya athamaki mwathani agocwo ũka Pastor Mata ũtũtware hau hangĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Jesu ni mwathani hĩndĩ ciothe. Hallelujah. Ndĩna gĩkĩro kĩa mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na makĩria kũhetha na kĩgĩrĩro kĩa muoyo. Njiguĩte makĩria kwenda Ngai na makĩria kũmwĩhoka nĩ kwĩyete mahinda marĩa tũratura mahinda maya marigĩrĩrio mahinda marĩa Jesu aratuĩka wa kwĩgurania. Hallelujah. Koguo nĩ wega tũmenye atĩ nĩ gũikara twĩiguĩte thĩinĩ wa ngoro citũ. Hallelujah. Nĩgetha mwaki wa kĩroho ũrĩa twarĩ ũhoro waguo nĩ mũchungaji Pastor Lucy ndũkanahore thĩinĩ wa ngoro citũ. Hallelujah. Ngamenya atĩ maũndũ marĩa Ngai arathiĩ gũtwĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ aroka kũmakindĩra. Hallelujah. Mwathani Jesũ arogocwo tondũ ithuĩ twĩ ũmbi wa mwathani witũ Jesũ Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndĩrenda twarie ciugo igĩrĩ tu. Ciugo ikoretwo cikĩndathima na heo pulpit ĩrĩa ndagĩka ĩmwe tu ndikũmũiga. Tondũ Ngai ũrĩa tũtungatagĩra nĩ Ngai kĩhoti igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndĩrenda gũkindĩra ciugo iria ciario mũthenya wa ũmũthĩ na mawĩko ma Ngai. Hallelujah. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 138 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 750. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Ndĩrenda tũkindĩre ciugo iria ciario mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndungata cia Ngai atĩ Ngai witũ nĩ Ngai kĩhoti. Hallelujah. No ũrĩa oiga no mũhaka arĩũka gwĩka atĩa nĩ arĩũka kũhingia. Reke tũthome kamũhari ga kanana kĩo kĩega kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi ya 138 kamũhari ga kanana kĩo kĩroiga atĩrĩrĩ Jehova rĩ maũndũ makwa nĩ akamakindĩra. Bwana Yesu apewe sifa. Ero ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ Ngai wakwa nĩ aroka gũkindĩra mawĩko makwa. Maũndũ makwa nĩ megũkindĩrwo nĩ Ithe witũ. Tondũ rĩrĩ ũtugi waku Jehova rĩ nĩ wa tene na tene. Bwana Yesu apewe sifa. Atĩ ũtugi wa Ngai nĩ wa kĩ? Ũtugi wa Ngai nĩ wa tene na tene. Hallelujah. Wĩra wa moko maku rĩ hallelujah ndũngĩka atĩa ndũkanaũtiganĩrie. Mwathani Jesũ arogocwo atĩ wĩra wa moko maku Jehova rĩ ndũkaneke atĩa ndũkanaũtiganĩrie. Ithuĩ nĩ ithuĩ wĩra wa moko ma Ngai. Hallelujah. Atĩ ithuĩ nĩ kĩ? Nĩ ithuĩ wĩra wa moko ma Ngai
na nĩguo Ngai Jesu Kristo atareka atia ataraũtiganĩria o ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũtegũtiganĩria wĩra wa Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa werwo ũrute gĩcunjĩ gĩa 10, haleluya, waga kũruta, haleluya, watiganĩria wĩra wa Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Warĩa gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtagĩrĩire kũrĩo, haleluya, werwo ũrute mũhothi, haleluya, nĩgetha Ngai akũrathime tondũ we nĩ wĩra wa moko ma Ngai, haleluya. Na nĩguo igati ndekũtiganĩria, nĩ kwenda gũtiganĩrio nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũgĩke kũringana kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, mũhari ũcio wa 8, Jehova rĩ, maũndũ makwa rĩ nĩ ekũmakindĩra, haleluya. Koguo ũndũ wothe ũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, Ngai nĩ areka atĩa? Nĩ aroka kũũkindĩra, haleluya, atĩ ũndũ ũcio nĩ mũndũ mwĩhokeku, haleluya. Nĩgetha turo ĩgĩtuĩka ya kũmerio nĩ thĩ, we ndũtuĩka wa kũmerio tondũ nĩ wahingia kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Ayubu 36 mweri wa 5, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ndairaga. Kĩrĩa wĩna kĩo mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ndekũira, haleluya. Atĩ kĩrĩa wĩna kĩ, kĩrĩa wĩna kĩo, kĩrĩa ũgũtuĩte nĩ ũkũrehe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Ngai ndairaga. Mwathani Jesu arogocwo. Katigo kiugo Bible roiga atĩ hau thĩinĩ wa Ayubu 36 kamũhari ga 5, mũmenye Ngai witũ arĩ na hinya, haleluya, wa gũtũma turo ĩrĩ thĩinĩ wa ngoro yaku ũtuĩke wa kũninwo, haleluya. No wetĩkĩra gũkinyũkia ikinya, haleluya, tondũ we nĩwe mawĩko ma Ngai, haleluya. Wĩke kũringana na ũrĩa aigĩte atĩ nĩ gũkindĩra, egũkindĩra maũndũ maku mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku, haleluya. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩ hau rũgongo, atĩ nginya thũ ciaku nĩ agacitambũrũkĩria guoko, na kuo guoko gwake kwa ũrĩo gũkũhonokie. Nĩ ũkwenda kũhonokio nĩ Mwathani Jesu, no hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtĩkĩra tu, wathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, wĩtĩkĩre tu gwĩka tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrakwĩra. Werwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10, tiga gwacũhia. Nĩ tũrĩgĩte kwa rĩho rwa gwacũhia kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ ũndũ ũcio ndĩrenda ũtonye mũhuko waku, ngwĩciria tũthomere kiugo kĩu thĩinĩ wa Ayubu 36 mũhari wa 5. No nokorwo ndĩiga ciugo ciakwa na inyuĩ mwĩtĩkagie katiguo-rĩ, nĩ wega rĩmwe tũgathoma kiugo kĩa Ngai. Tũrathoma thĩinĩ wa Ayubu 40, kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ kũnjeya anjeyaga matũ makwa nĩgetha ngaigua ndũmĩrĩri yake. Bwana Yesu apewe sifa. Reke tũthomere kiugo kĩu, tondũ nĩ tweyetwo matũ nĩ Jehova nĩgetha tũigue ũrĩa aratwĩra, nĩgetha ũkorwo ũkĩharĩria kũrutĩra Ngai, tondũ we nĩwe wĩko wĩra wa moko ma Ngai. Ayubu 36 mweri wa 5 na mũraini wa 5. Atĩrĩrĩ, Mũrungu nĩ kĩhoti, Mũrungu nĩ kĩhoti, na ndarĩ mũndũ airaga, haleluya. Koguo Ngai ndarĩ mũndũ airaga, ona kĩrĩa ũkũruta Ngai ndekũira. Thank you Pastor Lucy. Ngai akũrathime. Ngai nĩ Mũrungu na ndarĩ mũndũ airaga, na ndarĩ kĩndũ airaga. Koguo-rĩ, oya kĩrĩa wĩnakĩo ũrũgame na igũrũ, ũkinyite na guoko gwaku kwa ũrĩo, tũcokerie Ngai witũ ngatho. Arĩa mekũreana paybill haha, Bwana Yesu apewe sifa. Warĩkia kũruta kĩrĩa ũrarutĩra Jehova mũthenya wa ũmũthĩ, wathĩkĩra kiugo kĩa Ngai nĩgetha akindĩre maũndũ maku mũthenya wa ũmũthĩ, haleluya. Wetĩkĩra kũrutĩra Ngai kũringana na mawĩko make, akindĩre uge wake thĩinĩ wa maũndũ maku, haleluya. Okorwo nĩ wĩra waku ndũgũa. Bwana Yesu apewe sifa. Tondũ nĩ wathĩka kũruta gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ wathĩka kũruta mũhothi wa kwĩyendera, haleluya. Nginya kĩrĩa gĩothe ũgũtuĩte na ngoro nĩ kũrutĩra Ngai. Rekei tũrũgame na igũrũ. Rekei tũhoe. Ũnyitane na guoko gwaku kwa ũrĩo, wambarĩrie rĩa
ureheire na niwe Mũrungu mwene hinya wothe. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩtwagũtĩĩa nĩtwatĩĩa rĩtwa rĩaku itheru. Thank you kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa ũgitĩri waku na ũmenyereri waku Jehova. Thank you nĩ ũndũ wa ndungata ici Mwathani cirũgamĩte mbere yaku mũthamaki wa mũtũũra muoyo mambaranĩtie Mwathani icunjĩ cia 10 Mwathani ona mĩhothi yao ya kwĩyendera Jehova mũtũũra muoyo ona gwata sacrifice iria Mwathani marĩ nacio moko-inĩ mao Jehova. Ĩtĩkĩra tu Jehova kũrathima ndungata ici Ngai kũrĩa guothe Mwathani marutaga wĩra Mwathani, reke mone hinya waku na ũhoti waku mũtũũra muoyo. Nĩ ũndũ guoko gwaku ti kwanjũ Jehova gwakwa kũhonokania Baba. Maitho maku matirĩ na njereri Mwathani matiaga kuona mbeca iria makoretwo makĩruta Ngai. Ona angĩkorwo maũndũ andũ aingĩ maritũhĩirwo Ngai ũmanyitĩte guoko nĩ makĩria ahotani Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũrania ndungata ici Mwathani. Nĩmerutuĩka a kwĩhokeka mbere ya kiugo gĩaku gĩtheru Ngai, nĩ ũndũ we ndũrĩ mũndũ oiraga na ndũrĩ kĩndũ oiraga Jehova. Reke magĩũka gũkũrutĩra Jehova makarutĩre na ngatho kuma thĩinĩ wa ngoro ciao Ngai. Ĩtĩkĩra kũrathima ciana ciao Ngai, ĩtĩkĩra kũrathima atumia ao Ngai, ona athuri a Mwathani ona ciana Ngai mũtũũra muoyo, nĩgetha Mwathani hĩndĩ ĩrĩa moimagara Jehova ũkamarathima makona kĩndũ mangĩtwarĩra ciana ciao Jehova mũtũũra muoyo. Ndakwamba ndĩragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko maku Jehova, makindĩrĩre mawĩko mao Ngai nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa mewĩka mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakĩmaitha thakame-inĩ yaku Jesu Mwathani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ ũcio wa mũrugo Jesu Kristo ndahoya ona ningĩ ndacokia ngatho. Na watu wote waseme haleluya. Pastor Moi.
Bwana Yesu apewe sifa. Tunaweza kuketi. Huu ni wakati mwingine ambao tumefika ambapo tutakuja kukaribisha our teens so that they can present maybe one song. Tafadhali mahali wako tafadhali. Wana teens wako karibu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hawako niĩ thiaga buruguto ndĩmwĩre ndietagĩrĩra mũndũ wothe wĩta mũirĩtu retwo Gathoni tafadhali na hau nĩ nyumire ha teens. Hallelujah. Gathoni tafadhali. Rwĩmbo rũmwe tafadhali mathaa makwa ndĩona nĩ me harĩa marĩ. Ukeraga ndoke macoke kuri we. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Wanjikũ wa Mwangi, kahonoka na ngenda Jesu. Tũkũigoca Ngai na rwĩmbo rũmwe. Mwangi nĩ baba witũ. Ũcio rĩngĩ njĩtagwo Gathoni wa Mbogo na mũkoragwo ndĩ mũhonoku. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Marĩtwa njĩtagwo James Mwangi, makĩria mũno nĩ honokete ngenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Na Ngai akĩmũrathime mũgĩthikĩrĩria tũkĩgoca Ngai. Rũya rwakwa rũrera therũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa gĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane. Nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ gũtirĩ na gũtikagĩa ũrĩkano rĩ mũrata waku wĩtawe mũrĩithi mwega ndirĩ kĩndũ ingĩaga mũtuge ũtangĩgirĩrĩka. Haleluya, kanua gakwa gekumbũra koige we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha Baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma toro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega. Nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ.
citũ ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ amũkĩra ngatho citũ irathimo nĩ nyingĩ tũkĩra amũkĩra ngatho citũ nĩwe tũkinyithĩtie ha Baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwe tũkinyithĩtie ha Baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Reke tũhũre Jesũ witũ rũhĩ. Hallelujah. No tũthiĩte wega nĩ wana teens me harĩa magĩũka na mwĩke na ihenya nĩngũmũhĩtũkĩte nĩ ũndũ ũcio rĩ hiũhani nĩgetha mũ represent niĩ harĩ ũndũ ũmwe ndekire ndĩ mwanake mũnyinyi nĩ ndarumirwo nĩ mũndũ ndĩraria ũguo yuthi mũkĩingagĩra tafadhali nĩ ndarumirwo nĩ mũndũ warĩ mũgima ndĩ kamwana kanini mũno na nginya ũmũthĩ ndariganĩrwo atĩ ndarumirwo ndĩ kamũndũ kanini mũno. Bwana Yesu apewe sifa. Koguo ingĩhĩtia nyumia ya rwĩmbo matikariganĩrwo gatiguo. Koguo reke ndĩmahe nĩgetha meke atĩa nĩgetha matuine. Karibuni.
Hallelujah. Gitagwo Pastor Regina wa Mwaini honokete. Jesu akoretwe hamwe nanie, akamenyerera akagitira. Ngaigua nĩ ngũikara gwake. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa wana yuthi, tondũ wana yuthi nĩ gĩtugĩ kĩmwe gĩa kanitha. Na rĩrĩa mũndũ atuĩka mwana yuthi, kuna maũndũ maingĩ makoragwo mamumĩte thutha, na no kinya moerwo jukumu nigetha mwana yuthi ucio atuĩke wa gũtorania. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa sacrifice. Muthenya wa Sunday kana Sunday nĩ roka tugakorwo na igongona tukarutirwo nĩ bishop ta wana yuthi, na nĩ ngwendaga aciari okorwo wĩna mwana yuthi gwaku nyũmba, okorwo wĩna mwanake na mũirĩtu. Bwana asifiwe sana. Tutikwenda andũ aya makorwo na maũndũ ũrĩa ũtengeretio nĩ maũndũ na matengerio nĩ maũndũ ũrĩa watengeririo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũmahĩta na andũ aya mahĩtagwo na kũrutĩra Ngai igongona. Bwana asifiwe sana. Wenda mũirĩtu waku atuĩke mwega, wenda mwanake waku atuĩke mwega, mũrutagĩre magongona. Mũtigithũkanagie na maũndũ, mũtigithũkanagie na ihumo. Bwana asifiwe sana. Koguo ũndũ ũcio nĩ ngwendaga tondũ tũrabanga na wana yuthi, nĩ ngwendaga onawe ũkorwo wĩ pattern pastor ya ũhoro ũcio. Mwana ũkorwo wĩ na mwanake gwaku mũciĩ. Mũthenya wa Sunday, karibu sana, he mwana waku igongona rĩrĩa akarehe kanitha-inĩ, na igongona rĩu rĩgũtũra rĩmwaragĩrĩria. Hallelujah. Hallelujah. Ucio nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno. Uyo ũtũraga ũtetaga nĩ mwana waku kũnyua njohi, kũnyua ndawa cia kũrebia, nĩ ararega thukuru, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga kũruta igongona. Ũhĩte mwana ũcio, igongona rĩrĩkĩrĩte magongona mothe. Hallelujah. Koguo ndĩrakwarika mũthenya wa Sunday, uthie we ũraigua wĩna mwanake waku, wĩna mũirĩtu waku, ũraigua nĩ aritũhĩirwo, ũraigua nĩ akinyĩte mũico, kuja Sunday nigetha tumatigithũkanie na nigetha mahote gũtuĩkania, nigetha matuĩke andũ akinyanĩru. May the Lord bless you. Amen. Okay, tũhũre Jesũ rũhĩ. Mwana sifa. Nĩ moigua ũhoro wa igongona. Nĩ handũ hangĩrĩkĩte gũthiĩ tukĩrĩrwo ũhoro wa gũcina igongona. Hallelujah. Na ngĩunderstand kaũndũ kamwe ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo igongona. Ndũngĩruta igongona kĩndũ gĩtangĩcinĩkaga. Katiguo nĩ tũkĩohe ndio twarutaga indo iria twarutaga rĩ tũrĩongo nĩ mbeca, ruta mbeca yake iratathi. Hallelujah. Koguo tiga kũruta noti ya kĩbao. Hallelujah. Tondũ kĩbao gĩtiĩka atĩa gĩtigĩcinĩka. Bwana Yesu apewe sifa. Na ũndũ ũcio nĩ wandutire kaũndũ keho ka mwanya. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩenda kũria atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mũndũ ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ anjĩke ũguo na guoko. Tafadhali, kama wewe ni mgeni, tafadhali inua mkono, pigia Yesu makofi. Kwa imani, hebu simama. Simama na miguu yako. Ukate kauli kuja hapa mbele kusalimia kanisa. Uko hapa mbele. Mutikire Jesu itorohe. Hallelujah. Tukaribise kani witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Atwĩre marĩtwa make, kũrĩa oimĩte, na ũrĩa ekwenda, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Praise the Lord. Praise the Lord again. Kwa majina naitwa Hilda. Nimetoka civil servant. Na nilikuja huku kitambo 5 years ago. Then nika decide kurudi tena na nikuwe na shiriki na nyinyi. Amen. Pigeni Yesu makofi. Mwathani Jesu roho. Petro wa mbere 3 mũhari wa 9. Rĩrĩa mwarumwo tigagai kwĩrumĩra,
ona rĩrĩa mwekwo ũru tigagai kwĩrĩhĩria. Kaba ona mwekwo maũndũ macio mothe mũrathimanage, tondũ kĩrathimo nĩkĩo Ngai amwĩrĩire rĩrĩa amwĩtire. Na kĩrathimo gĩkĩ nĩkĩo tũramwĩtĩra mũthenya wa Friday tarĩki 7 mweri wa 10 kũrĩa kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai ndarĩ bario ya njũĩ, Ngai ndarĩ bario ya huho icio, Ngai akwendete mũno. Ũka tũgoce Mwathani. Nĩngũkũgoca ũrĩ ũndĩ na mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩwe, mũtũrĩre waku ũgĩtariĩ atĩa. Tumwambararie. Kaithe witũ ngĩandamana nake, thĩna wothe ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ nake, cioho ciothe cingĩkorwo hamwe nake, ithe witũ we wĩ Ngai wĩ hinya na nĩ ũgwĩka maũndũ ma mwanya na ma kũgegania thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ndungata ĩno yaku ya mũhĩrĩga wa Sara. Ndamwambararia na kũrĩ we Mwathani Ngai ithe witũ, we wĩiyũkagia twana twaku mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Ithe witũ ũngĩenda-rĩ, awa mũthingu no amũkĩre ndungata ĩno yaku ya mũhĩrĩga wa Sara thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ũngĩenda mũthamaki wa thamaki-rĩ, ithuĩ tũtigaine Baba, ithuĩ tũtigaine mũthamaki wa thamaki, no hinya waku wike, roho waku mũtheru guo wike, ũguo ũcio gũthuthuria ũriku wa ngoro citũ, no ũhote kuona kĩrĩa Ngai ithe witũ ngoro ya mwarĩguo ĩnyoteire thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Baba. Nĩ tondũ twamwamũkĩra twahota kũmwamũkĩra na ũmũndũ, nawe wamwamũkĩra na ũndũ wa roho waku mũtheru, nĩ ũkũmũtũria nyũmba-inĩ yaku, nĩ ũkũmũtũria gwĩtigĩrĩte, nĩ ũkũmũtũria Ngai ithe witũ na ũndũ wa kũmũmenyithagia njĩra ciaku hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũneana kũrĩ we gatũrũme keriri, nĩ tondũ mũthamaki wa thamaki kiugo gĩaku twarĩria atĩ nĩ kũrĩ na ihinda rĩkinyaga tũkorera nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ marĩa matũteng'eretie, tũkorera nyũmba-inĩ yaku mũtũra muoyo nĩ marĩa tũragerera, no kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndanyitithania mwarĩguo na kĩgongona gĩaku Ngai, atũre raga rĩtwa rĩaku, atũre araga wega waku, atũre anyuage gĩthima-inĩ gĩkĩ Mwathani, nawe onagĩre mawĩko maku Ngai witũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, we na bamĩrĩ yake Mwathani ũromonekanĩra, we na bamĩrĩ yake mũtũra muoyo ũromohotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ kũrĩ me online meroreire mũtũra muoyo, anao marĩ rita rĩa mbere mũthenya wa ũmũthĩ twamamũkĩra ũtungata-inĩ ũyũ, twamamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, arĩa matagarũrũkĩte magarũre, arĩa marabatara kũnyua gĩthima-inĩ gĩkĩ Mwathani ũtũnyitithanie nao, nĩ tondũ Ngai wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakũhoya ndagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki, wĩigue ithaithana rĩrĩ tu nĩ tondũ wĩ Ngai, o wega-inĩ waku na wa mũrigo Kristo twagũthaitha na twetĩkia, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ tũthiĩte oro wega, nĩ kũrĩ na mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ waigua nĩ ahutio nĩ Mwathani Jesu, ũngĩneana mũtũrĩre wake moko-inĩ ma Mwathani Jesu. Nĩ harĩ ũmwe tu ũngĩenda kuuga atĩ mũtũrĩre wakwa nĩ rĩrĩa kũneana moko-inĩ ma Ngai. Nĩ harĩ o ũmwe tu, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Rekei tũrũgame nĩguo tũhoe tũrĩkie, nake Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ ndagũtĩa ndatĩa rĩtwa rĩaku itheru. Thenki ũkĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ ũndũ kwa njĩra mathaa ma rũcinĩ Ngai, nginya hau tũkinyĩte Jehova, nĩ tuonete guoko gwaku Jehova, nĩ tuonete Mwathani ũgĩtũrũĩrĩra Jehova, nĩ tuonete ũgĩtũrĩithia Ngai, nĩ tuonete Mwathani ũgĩtũceha Jehova ithuĩ Mwathani witũ Jesu. Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrokumio, nĩ ũndũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Baba. Amũkĩra guonogo cio na gĩtĩo Baba, ndarĩrĩria ndungata ici moko-inĩ, ndaneana ndungata ici moko-inĩ maku mũthamaki wa thayũ, kiumia kĩrĩa kĩrĩ mbere yao mũthamaki ũiyũrĩtwo nĩ tha, ũmahe kiumia kĩrĩ na ũhotani, ũmarũe mbara ciothe na magerio Baba ciothe cingĩũka irehetwo nĩ mũcukani Ngai Baba, ũtuĩke wa kũmatorarĩria nĩ ũndũ wa hinya na ũgoci wa rĩtwa rĩaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ ũcio wa Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai
nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikaria ngoro citũ yothe tene tene. Amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus Church Githurai 44 turagwitira kesha nene ya mahoya iria iharĩrĩirio nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel wa Kuria. Utuko wa umuthi no ukorwo ri wa toho mutheri tungiuka wage kwananĩria hamwe na ithuĩ, tungiuka wage gutwira, tungiuka wage gututara, tungiuka wage gukorwo ri hamwe na ithuĩ. Nena nacio usiku wa leo kwambararia Ngai. Andũ arĩa mũrĩ akiugo kĩmwe nĩ ahĩngĩku, no arĩa thure nĩ megũtoria, arĩa ete nĩ megũtoria, arĩa mũrĩ nĩ megũtoria. Ririkana nĩ gatano ka mweri 23 mweri wa Mũgaa wa Kerĩ. Tabeyo tonegi Igosa ikeri kugosa, gosa imwagani wa Ngai, mabitengo bina, mabatena Hingo nawe nĩ ũkũheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ na nĩ ũkũerũhĩrio hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwaranĩria na Ngai ona gũtuanga mĩnyororo yothe. Na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ gatagata-inĩ ka mĩnyororo yothe, gatagata-inĩ ga cioho ciothe, gatagata-inĩ ga cioho ciothe, nĩ twacituanga, nĩ twacirega, nĩ twacikana, nĩ twacicina. Hallelujah. Ni Friday mweri 23 September mwaka ũyũ wa 2022. Irumi cia family nĩ twacicina rĩa mbere na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa kerĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa gatatũ rabashaka ya ndoromo mayande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Daimono ikiendaga na itekwenda no tũgũtuĩkania, onawe nĩ ũgũtuĩkania. Family yaku ĩrona wĩ mũritu tondũ nĩ yũĩ kuoha na nĩ yũĩ kũroga, nĩ ũgũtuĩkania tondũ harĩa ũgereire hena thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Igũrũ rĩgĩtiga gũtuĩka rĩa Mũisiraeli wiki, rĩgĩtuĩka rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Onawe nĩwe ũgũtuo matigari na nĩwe ũkũhagĩkwo harĩa hagĩrĩire, nĩwe ũkũhandwo harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Uga ameni. Amen. Igongona rĩrĩ ũkarĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Petro wa mbere 3 mũhari wa 9. Rĩrĩa mwarumwo tigagai kwĩrumĩra, ona rĩrĩa mwekwo ũru tigagai kwĩrĩhĩria. Kaba ona mwekwo maũndũ macio mothe mũrathimanage, tondũ kĩrathimo nĩkĩo Ngai amwĩrĩire rĩrĩa amwĩtire. Na kĩrathimo gĩkĩ nĩkĩo tũramwĩtĩra mũthenya wa Friday tarĩki 7 mweri wa 10
kuria kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai ndarĩ bario ya njũĩ, Ngai ndarĩ bario ya huho icio, Ngai akwendete mũno. Ũka tũgoce Mwathani. Nĩngũkũgoca ũrĩ ũndĩ na mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩwe, mũtũrĩre waku ũngĩtariĩ atĩa. Tumwambararie. Wagereire Mwathani, wagereire Mwathani. Mahoya tugatongorio ni Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Andũ a matwaragĩrĩrio nĩ thuti ciao cia ũmwĩrĩ magakinya handũ makanyarara Ngai, magathiĩ magaka ngai ciao cia mĩhianano, cia dhahabu, cia fedha, cia gwacũhio. Bwana asifiwe sana. Cia gũtwekio. No rĩrĩ tero ũcio mũriganĩtie makoragwo marĩ maheni matheri. Ũka wohorwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũinamĩrĩra maki Bishop, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũinamĩrĩra mũtheru wa theru, Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtuagĩrwo mĩnyororo o yothe ya ngoma ĩrĩa ĩkũrigicĩirie. Ndũkanareke gwakwa kwaga gĩkeno, ndakunengera ngoro ĩno ũmĩrore ũmĩhegia gĩkeno Ngai, ndagũthaitha mũtũra muoyo, eria mũcayo ngoro-inĩ ĩno, eria kĩeya ngoro-inĩ ĩno, nĩgetha hote gũgũtungatĩra. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakũgoca nĩ tondũ gwa ũtugi waku na wĩhokeku waku, nĩ tondũ gwa tha ciaku na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩa barani. Wĩyumĩrie ũtegwĩtigĩra o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Isaya 41 mũhari wa 10. Tigai gwĩtigĩra, ndĩ hamwe na inyuĩ. Tigai kũmaka, amu nĩ niĩ Ngai wanyu, nĩ ndĩmũmagĩrĩria na ndĩmũteithagie, nĩ ndĩmũgitagĩra na ndĩmũhonokagie. Ririkana nĩ mũthenya wa Friday tariki 7 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2022. Ũka na mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani mwĩ hamwe. Karibu sana. Theophilus TV.